Good morning, Kamau. Good morning, Joroge. Korwa tia rucine. Gutina kauru horo waku. Nie ndi mwega haria ndireyona na ku kungi ndigagira Ngai niwe uyu uria kunyitithanitie no na guku iguru kuria ndireyona ri nie ndi mwega yona nie ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa uria kuri tondu tungituika kwaga gutinde ciothe kunegenaga no twage kuona maundu maria Ngai atwikiire ati twi mwe ihinda riri mbura ni yurite ra turaturite tuhoete no twage kuona hihi no tuone gwi kunyitanu no Ngai ari ogitiini na nikio nie njugaga kwi rucine kwi muthenya kwi hwaini kwi miaraho kuri utuko ati Ngai ni mwega ni Ngai ga hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Na wathie gicuo-ini tondu kuhorerete gukirite kire ni kuigua maraigua ndetori ukamera Mungu ni mwema na megucokia kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Rucine rwa muthi ndiratanya tukorwo na MC wetagwo Kamau wa Thuo oikaine muno ta Fiu ni Fiu athuritwo Karura ndi muweka Fiu ni Fiu Fiu ni Fiu no wakuria Karura ni egoka twari uhoro wa Nairobi no itu na twari uhoro wa bururi o witu twari ndeto cia kirimaine na twari ndeto irahutia mundu niguo cia nyamu ni iria therwo mwene ya nyamu igatua kwaria ri anyway cie metha-ini no muthi mweri 28 mweri ni wetatu mwaka wa 2023 mwiroreri gaitheka muno haria hothe uri good morning gatheti cia twikirira bica cia maundu ma muthenya wa ira na cia gikira mandiko mauria kuragithia muthenya wa ira Daily Nation yauga stop this madness nitukinyete handu tukagia na uguruki tukaregenyuka tugathukana miena yothe na riu nikio gatheti mwandiki ikarathe ona uguruki uyu no ugereirio andika oiga stop this madness muthenya wa ira gatheti ya weta Dark Monday muthenya wa itureiro kuria rithathi irarathukirio mundu aroragwo kuria Githumo ni borithi mahiga marahuthika ta matharaita nditimurano cia muingi ukirurungana na borithi ari Jumatatu yake ri ya maandamano kuria kuratuika indo itoikaine ngarama yacio irairwo na irathukangio indo cia family ya President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa Azimio Raila Odinga iratharikirwo ni ngangi irakuite maruhio iraia borisia family ya Kenyatta kuria mugundaini kwa Northlands Ruiru Kiambu kuracoka hwaini kuramundio kana kuraikio mwaki bica iria cie gatheti-ini ni ukuona ciiko icio na gatheti ya kiugaruo ni uguruki haria tukinyete ni kuguruka riu kugurukitwo bururi wa Kenya na daimono eno ni kwenda gukumithio na njuge kaundu Kamau weta uremi wikinae uthukangia wa indo na uici nduri ritwa niguo nduri kabira acha na nduri kiama kwi mundu rainukire gwake akenete muno ena nyama ya kuiyo ithite kayo kwa mundu na nyite mundu agathie Kamau na kinuku kinuku kiega kia nyama ya kuiyo kwa mundu in the name ya atirike hoto gya kuracaria in the name ya ati we ni we uagirire we no we tu right yaku ina bata yale kimatire na bata nyamude yaragia mburi no irairwo kana irathijirwo barabara na ruhiu ndiaragia koguo ndingiota kwiririra koguo mundu othe uraire mundu othe rarire laikire ciringia yene ya kindu kiene wothe roire higara gutha kindu kiene arathukia tondu tuna nginya ngari thukitio tutikuga ni wa kiama kina tutikuga ni wa kabirana ucio ni ukora ucio ni uici and hooliganism has no tribe hooliganism has no name ucio ni mukora na agirire kungethanirwo nake na njira ya iria agirire ya kiwatho ta mukora tie mukabira tie wa kabirana kana wa kiama kina kana murumiriri wa mundu muna ucio ni mukora ni muici
nĩ mũrahuhu ona nĩ aroneka mbica-inĩ akuĩte mbũri yaiya wakwa no nyende borithi tondũ nĩndĩronire nĩ marahota gũtuĩria na kũrora mbica cia andũ rĩ ũyũ nyitĩte mbũri ĩno rĩ ndekũriga andũ kũrĩ andũ mekũmuona me mbica-inĩ agĩtwarwo igoti-inĩ ũyũ raikia ihiga rĩ anyitwo atwarwo igoti-inĩ ang'ethanĩrwo nake nĩ watho tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho ndũngĩtonya kwa mũndũ mũciĩ kana nĩ ona kũ ume na indo ciake aca nĩ kũrĩ watho na watho ũcio toguo oiga nĩguo ũbatiĩ ũrũmĩrĩrwo andũ nĩ maroneka wega makuĩte mbũri manyitanĩire andũ erĩ matikũriga angĩ maronekaga marũgamĩtie ngari ciao barabara makĩgũra mbũri cia kũiywo na nĩ mahĩtia kũgũra kĩndũ gĩa kũiywo tiga kũgũra Kamau koguo wĩna ngiri igĩrĩ kuonania gwaku gũtiuma kũhũte uma na mũtu koguo weti ona ti kũhũta kwahũtwo wanyitanĩra wanangi-inĩ na uni-inĩ wa watho mũndũ wothe tondũ video ciĩho mbica ciĩho ũrakuire mbũri icio ũrathire hihi ararĩa o toguo oiga ngwĩciria gwagĩthio borithi rĩ tondũ nĩ borithi gũgũgĩthio rĩ nĩ mũndũ ayoagĩra watho moko-inĩ ũthuthuria wagĩkwo rĩ mũndũ akĩnyitwo rĩ egũkĩng'ethanĩrwo nake kĩwatho no ngathĩti nĩ ĩratwĩra bũrũri wa Kenya we have to stop this madness ũgũrũki ũyũ na ũrimũ ũrahuhu ũyũ no nginya ũkinya mũico tũtingĩthiĩ na mbere ũũ harĩa tũrekorire mũthenya wa ira tũrekorire handũ tũtarĩ twekora twĩta bũrũri ona The Standard no guo ĩroiga Kenyatta's under siege reke twĩyũrie atĩrĩrĩ na this is very it's Mũkenya harĩ ũrĩ maũndũ maya ti mega kũrĩ bũrũri reke twĩyũrie atĩrĩrĩ Kamau family ĩno ya Kenyatta rĩ ĩngĩracariria andũ ao marangĩre gũkũ rĩ ũngĩrathire atĩa tondũ we menye ũingĩrĩte kwene Kamau ndĩra imagine mũndũ aingĩrĩte gwaku akaiya agathũkangia akonuha tondũ rĩu gũkũ nĩ kũnuha rĩu ũkĩgitĩra rĩ nĩ atĩa ũtangĩka no anyita ndanyita ũrĩa ũroiga na ũmenye atĩ President Uhuru nĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ no akĩrĩ na arũmĩrĩri ake no arĩ andũ arĩa mamwendete family ĩngĩratuire itua rĩa kuga atĩrĩrĩ mbũri citũ itikũiywo mĩtĩ itũ ndĩgũthũkangio gwitũ gũtikũingĩrwo I think your guess is as good as mine. Okay, ikuruka hukiada nakuo Raila kũratĩka mũrũrũngano naguo ũratũmire bũrũri kana gũkũ city ya Nairobi ĩtuĩke itharario na mĩbango yothe itharare ya ũrutire wa wĩra gũkũ Nairobi. Tauni ya Nairobi mũthenya ĩrahanaga ghost. Tirarĩ mũndũ tirarĩ andũ nĩtũkuona mbica icio matuka mararĩ mahinge tondũ wa maandamano maya ma mũthenya wa ira na ndaiguire kwĩrwo maandamano maya marĩkorwo thikũ igĩrĩ Jumatatũ na wakana koguo ningĩ rũcio oke ndeto icio ingĩ citakonainie na maandamano nĩ cia kambuni iria ithondekaga hathara ndirĩ ndaigua baida kuma gwa kambuni ĩtagwo The Pride of Africa Kenya Airways ira yatũikia irima rĩa hathara na ndoiga yatũikia tondũ nĩ kambuni ya bũrũri irima rĩa hathara ya ciringi bilioni 38 how Dio makuaga sare Kamau ndũgũtirĩ ndege igoro ta KQ na nĩ njega by the ndege ĩno nĩ njega ndege ciao na mĩkuĩre yao nĩ mĩega no gũtirĩ andũ mangĩinaga ndege gũtirĩ andũ ũrĩ wathiĩ ũkerwo ndege ndũgũkuo kana ũgakuo na thirĩ gũtirĩ ndege ya sare ona tarungi mahothi Mombatha ũngĩringithania na ndege iria ingĩ na thogora wa KQ ũrĩ ogoro indo tigatwaria horo wato nĩ wa mũingĩ ya mũingĩ yo wĩra wayo nĩ mwega no harĩ thiagĩra hathara rĩ nĩho harigithagia ona ni nĩho ngorigo no tũkĩmuramura hitoko nĩ tũkwĩrwo no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ iratũkiria irima rĩa hathara ya ciringi bilioni 38 ewe mũno wakamira ngwĩrĩte twĩna Martin twĩna kanda ĩtagwo kandendagia ĩkũragia epoko ũrĩa Nyahururu rĩ andũ a Egypt nao nĩ ahotu marirwo marĩage mathagiro metagwo mathagiro mati mathagiro metagwo te magũrũ ma ngũkũ metagwo nĩ magũrũ mete tu magũrũ maya mana gũkũ thĩ makinya ma ngũkũ nĩ irio nĩ irio njega mũno makinya ma ngũkũ tene nĩ gũte marateaga no nĩ ũndũ ũrĩa ng'aragu yakĩrĩirie bũrũri wa Egypt rĩ magũrũ mau nĩ irio ma ngũkũ nĩ marĩo nĩ mega mũno ũkĩmarĩa na pilau nĩ mega mũno ũkĩmarĩa na ngima ndikana kwa nĩ marĩa ngima nĩ mega ũkĩmarĩa na mũkimo kũgũrũ kwa ngũkũ rĩ kĩndũ kĩa ngũkũ tu kĩrĩa kĩrateo no mũkanye na ithagu baithe nginya kanĩ gaka haigũrũ nĩ karĩagwo ĩni kau akĩrĩ na gecama mũno ũrakĩrĩa ngima kahũna nako ĩtũgetaga atĩa kamũthũkũ kamũthũkũ kau ka ngũkũ rĩ icio nĩ mboga kĩndũ kĩa ngũkũ tu kĩrĩa tũtararĩa nĩ mũkanye na ithagu
manyoya macio ici ingĩ ciothe ona mararĩ irio kwaje tumara twago kone ni tuhihagio na twandagio twandagio no thimagirwo uguo gakundi ciringi 3 na ni kega ni mukuria ru Egypt tene gute marateaga riu meretwo mariaga irio ici ru ni ugathambia na no ngoko icio baithe ni mandete biu maya ni ndete maguru maguru ni ndete biu kwaje umenya hindia no menya kuria gwitu icagi-ini ni kurithagio mburi cia ngoko cia broiler andu ra moka guthija cia broiler tene ri moka magatiga maguru na mara magakwenda icio ciothe wa njira nona indo icio cia thiini ikaeherio igateo ikaigwo hau cie theru ni kumiria na kumithia ni na ukaranga ana niko hehia makira nduge karanga ma broiler nduge karanga na kuria gakima ene ni ngikoro na njamba itagwo riri kengore ritwa ria ikuragia indo kuria kundu gwitagwo Nyahururu itagwo Martin gomfa marito make wega ndikamwite ritwa ria ritaririo etagwo Martin Ndirango uyu atigire wira na umuririkane atigire wira akenjia kurima riu nitugukorona nikikiri kimera gia kurima no tuthomithie indo iria tungirima cingituteithia athathani indo ici tulimaga cia irio tugaga cia irio ri urimi wa matunda. Thank you muno mwiroreri karibu sana no ukorwo no ndukwenda gutwira namba itu ya SMS ni 22488 everybody enda gwetha kadiru wethe urita gwatia urina gwatirire Ngai nierohagia irekaniro igatuika njeru kureria negoromenya na ariona asokaruka ga Kenyatta nigetina gyo thamaki nyumba yake ndeka horio tawa na ndeka ga gituge gya gucuria ithondeke nĩ Ngai wa Gĩkũyũ na kĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ihoto. Asante. Wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithure Kenya Mbe guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Mugunda wa family ya Kenyatta wa Northlands Ruiru kurigania na ithure ria Kamakis ni urahithukirwo ni gikundi kia andu amwe ao methaite na mabanga andu cio mayete ni maraire mburi iria irarithagĩrio mugunda-inĩ ucio na maratiga matemanga mĩtĩ ĩrĩa ihandĩtwo kũu. Nayo kambuni ya wendia wa gas ya East Africa Spectre ya family ya Raila Odinga nĩ irahithũkĩirwo mwena wa industrial area gũkũ Nairobi. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mirorogano ya Azimio ĩgĩthiĩ na mbere Nairobi na kuo mũgũnda-inĩ wa family ya Kenyatta wa Northlands barabara-inĩ ya Eastern Bypass Ruiru Kamakis nĩ kũhithũkĩirwo. Gĩkundi kĩa andũ methaĩte na mabanga na angĩ macini cia kũrenganga mĩtĩ magũithĩtie rũgiri na kũrika mũgũnda-inĩ ũyũ. Amwe ao makĩrika gũtemanga mĩtĩ makĩmĩgũithagia. Angĩ nao makoya mweke ũyũ kũiya na gwĩthara na mbũri iria irĩithagĩrio gũkũ. Amwe magĩcikua na ciande na ingĩ ironeka igĩikio ngari-inĩ na nduthi-inĩ na angĩ magĩcienderia ehĩtũkĩri. Ciĩko ici cionekete thutha wa atongoria amwe thirikari-inĩ kũiguĩka kĩng'ang'a-inĩ makĩruta mĩkana kũrĩa ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta. Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Ohoro wa maandamano ngoma iturekaga ni guthinjirwo. Tutiagirwo no gutinda tukirugama tugatinda tukinegena tukiuga uria maragoma. Twagĩrĩirwo nĩ kũmaringa mamenye nĩ kũrĩ thirikari ĩkuo ya William Samoei Ruto. Mwenye kutoa hii pesa sisi tunamjua. Na mimi niwaambie ndugu yangu,
ndugu yangu kutoka nyumbani anaitwa Uhuru Kenyatta. Nikwambie hata Moi ambaye tulikuwa ametupiga sisi wa Kikuyu, wakati Kibaki alichukua serikali, Moi hakuchukua Kibaki. Hatuna mbana na wewe pia utuachie hiyo mzee yako. Hii mzee yako unajua wewe ndio uko na remote control. Wewe zima hiyo remote bwana. Zima hii remote kwa sababu ile biashara inaharibika, ni biashara ya watu wangu. Tukapiga picha tuko nazo, tutaziweka kwa mtandao, na akakupatia hiyo na ukampatia hizo bilioni 10 ya kufanya ya ku make sure Kenya isisimame, ndio usionekane sasa ile wewe ulikuwa kwa kiti, wewe ndio ulishindwa na kazi, sisi tutaweza kazi. Mimi nauliza Uhuru, na waliomwona Gamudi kwa hii maandamano ako wapi? Sisi hatutaki maandamano, no agegethie na mbere kuria ne tugukuja moko tugukuja moko ti mundu ina mwana mugongo. Nayo kambuni ya wonjoria wa gasi ya East Africa Spectre iria ni ya family ya Odinga ni hithukiirwo mwena wa industry area Nairobi. Uici no thukangia ucio githi na mbere gutionekete ofitha ono mwe wa borithi akirigiriria. Ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri yayo kiumia kĩhĩtũku ĩgĩmaine na mĩbango ya mĩrũrũngano nĩ yahithũririe atĩ kũrĩ na njama yathaganagio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ya kũrekereria nyanake ciethaĩte kũhithũkĩra arũrũngani. On Tuesday evening, the Mr. Rigathi Gachagua convened a meeting at his residence in Karen. In attendance was Mr. Kamau Ichung'wah and also Mr. Ndindi Nyoro. They had invited several youths from different parts of the country to that meeting. And that meeting turned out to be a strategy session to plan to counter the demonstrators on Monday. The plan, according to information we have, is that these youth, then they will mix with our youth and accompany them throughout the demonstration. But at the end of it, they are going to be armed. They are going to be carrying not only stones, not knives and pangas, which will be disguised, but they will also be having weapons, guns. And then they will shoot, they will stone, they will knife. Ona muthenya wa kiumia mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni ararekereirie ndumiriri akiumbura ati kurari na mishemanio iri umwe muciini wa minister umwe wa tene mwena wa Bomas na muci ungi barabara-ini ya Hillcrest igithaganio ni munini wa president kuria kurabangagwo njama ya kuhenyana kishia guthararia mirurungano matharaita makuitwo na ngari imwe iria aragwetire namba ciayo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Wega muno Wanjiku wa Kimani. Andiki amwe a mohoro aria mararumanagirira na mũrũrũngano wa Azimio marekorire haceke thutha wa kuhithukirwo ni gikundi kia nyanake iria iretuite arũrũngani na thutha wa kumatharikira maraia imwe cia indo ciao cia wira. Ni ndũgamo iracũngĩrĩirie nditimũrano hiyo ya mahiga na ndotono gatagatĩ ka arũrũngani na nyanake ici iria ciroete mweke ucio guthararia mĩrũrũngano gĩko gĩa tharĩkĩra andiki a mohoro gĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ kanjũ ya andiki a mohoro. Njenga wa Wambui mwandĩki wa mohoro aratire mwena ũcio na arĩ na riboti ĩno. Mihango ya o muthenya yanjĩrĩirio ta mũtugo kĩbĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi, andũ magĩthiĩ wĩra na angĩ makĩhingũra biacara ciao hatarĩ dalili cia gũtharara kwa maũndũ. No cihanda thaa 4 cia kĩroko arũrũngani mambĩtie gwĩcokanĩrĩria na mĩaki ĩgakio itũra-inĩ rĩa Karanja, na thutha ũcio makarora mwena wa Fort Jesus akĩenda metĩkĩrio marũrũngane marorete mũciĩ mũnene wa Nairobi. No ihinda inini thutha ũcio mũrũrũngano ũyũ ũgatharario nĩ nyanake iria cianjĩrĩirie na gũtharĩkĩra andĩki a mohoro metuĩte arũrũngani gũkũ makĩiya indo cia wĩra cia amwe ao na kũguraria angĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andĩki a mohoro gwĩthara magĩthaitĩra mĩoyo yao.
So what you lost, sir? I lost my phone and my wallet, media press card and stuff. Good thing I have my camera here. But my microphone and other accessories have gone. They've gone with that? Yeah. For me, they attacked me. Moja amenigonga ngumi, and then they wanted, I was holding Royal Media Services microphone. They wanted to gone away with the phone. They've gone away with the phone. They've gone away with the phone. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathare nditimũrano ya mahiga nota ya kĩbĩra. No gũkũ arũrũngani makĩnyugutanĩra mahiga na maobitha borithi na kũhotomia mĩhang'o ya wonjoria barabara-inĩ ya Juja. Maobitha borithi makĩmahoreria na ndogo ya gũita maithori mageri-inĩ mao ma gũtwara mĩrũrũngano ĩno Nairobi gatagatĩ. Nditimũrano-inĩ icio Mathare ciana igĩrĩ nĩ iguraririo na kũguthũkio thibitarĩ. Kanjo ya andĩki a mohoro nĩ ĩkũmithĩtie tharĩkĩra ya andĩki a mohoro kũndũ gũtiganĩte, ĩkiuga nĩ gĩko gĩa kuma nyũmba cia mohoro wĩyathi ũrĩa ũciagĩrĩirio ũtungata-inĩ wao. Kanjo ĩno yugĩte ĩgũtacũkia makinya marĩa mabatiĩ na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa makunyanĩirwo na gũtharĩkĩra andĩki a mohoro nĩ matacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ akomithĩtie itharĩkĩra rĩa kambuni yake ya gũthondeka mĩtũngi ya gas na mũgũnda wa ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta mwena wa Ruiru, akĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ũndũ utafanĩtio na irathimo cia thirikari. Agĩtongoria mũrũrũngano wa kũng'athĩria thirikari icagi-inĩ cia Kawangware na Kĩbĩra, Odinga augĩte atĩ itharĩkĩra rĩrĩ nĩ wĩkinaĩ wa wonjoria na warega kũng'ethanĩrwo naguo nĩ ũgũtũma aigithia a kuma nja wa bũrũri mage mwĩhoko na bũrũri wa Kenya. Wairũ wa Nyambura Marikito wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kiumia gĩa kerĩ kĩa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ya kũng'athĩria thirikari, mĩhang'o ĩno ĩtwarĩtwo mwena wa ithũĩro rĩa Nairobi, ĩkĩambĩrĩria na gĩcagi gĩa Kawangware mwena wa Gatina na matanya ma kũrĩkĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, no itũra-inĩ rĩa 56 nĩho borithi mambĩkĩte ngerwa ya mbere ya kũgeria kũharagania mũrũrũngano ũyũ. Tunaendelea, wapende wasipende, bei ya chakula imerudi chini, sio? Na saba ifunguliwe. Thutha wa mũrũrũngano ũyũ gũtoria maabitha a borithi, ũthiĩte na mbere na thabarĩ nginyagia mwena wa Kongo, kũrĩa ũtũngĩtwo nĩ icoka nditũ cia borithi arĩa mageretie kũharagania na maĩ ma kũrarakia ngothi ĩndĩ arũrũngani meyũmĩtie nginya borithi makanina maĩ mao. Makinya manini thutha wa kũingĩra barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u, nĩho borithi makĩrĩtie ikĩro cia ngasi ya gũita maithori igeria-inĩ rĩa kũgiria arũrũngani aya kũrorana mũciĩ mũnene, ĩndĩ Odinga na itugĩ cia Azimio marorete mwena wa Kibra na kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, nĩho makomithĩtie itharĩkĩra rĩa mũgũnda wa President Uhuru Kenyatta mwena wa Ruai na kambuni ya Odinga ya gũthondeka mĩtũngi ya ngasi mwena wa Industrial Area, makĩhanania tharĩkĩra ici na tharĩkĩra cia itoi. Wale wanakwenda kuvamia shamba mengine na viwanda, wale ni waoga. Mimi nataka muelewe, hawa walagai wako na mpango ya kushika baba. Wakimugusa watakuwa wamegusa Kenya. Mimi nawaomba wakikaribia baba, tutatoka sisi Kenya yote, hatutakubali. Thengia mũrũrũngano ũyũ gũtabanĩrio nja wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene, ũthararĩtie mĩhang'o mĩingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ rũgano rũgakorwo rũhana o ũũ mũthenya wa Aramithi, ũndũ ũrĩa mategũtigithĩria nginya thirikari ĩcokie thĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩtĩkĩre kũhingũra mĩtambo ya IEBC, moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku mamenyekane, na mĩhang'o ya kũihũria ũtongoria wa IEBC ya betigithio. Ngĩribotera Inooro TV
kuma kiharo-inĩ gĩa Kamukunji Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ndega muno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na ngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩguo menyithie tũgũthiĩ na mbere na kũrora icio ciĩgiĩ ũhoro wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira, na makĩria kũrĩa kũratuĩka mũndũ ũmwe nĩ arerĩkana gũkorwo nĩ arathirwo na arakua mwena wa kaunti ya Gĩthumo. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Wewa trade na bei fashirira kuma gwe kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket hitari marehi na shiringi 11,225. Oho wenyitire thamos ya Addix na shiringi 430, thafuni na shiringi 150, maguta makasuku kilo 2 na shiringi 645, dego kuma kopia kilo 1 na shiringi 152, Premier Tank na shiringi 1,500 mirongo kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma kopia tũkũrehagira kũrĩ kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Monaga wathe wakwa aingĩ mugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Prita akoragwo ewa mũnyaka mũru harĩ ithuĩ na nĩ tondũ Prita egũkũ no mũhaka gwĩkĩke ũndũ. Sajana niĩ ndiranyita anyitire Prita ũgeni nĩkĩ? Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũndũ ũmwe nĩ arerĩkana kũrathwo na gũkua kaunti-inĩ ya Gĩthumo, gũkũ na wangĩ erĩ magĩtigwo na nguraro cia rithathi kaunti-inĩ ya Migori hĩndĩ ya mũrurumo wa kerĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgathaganĩtio nĩ mwahũ wa Azimio. Taũni-inĩ ya Meru nakuo mũrũrũngano ndũnakinyanĩra thutha wa borithi kũhamũrithia atongoria arĩa marageragia gũtongoria mũrũrũngano nja wa taũni ĩno. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ mbica ya nditimũrano iria ciatinda barabara-inĩ iria ithiũrũrũkĩirie taũni ya Kisumu gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani makĩgeria kũingĩra gatagatĩ ga taũni ĩno. Nditimũrano ĩno ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa mana, arũrũngani ana nĩ mahakĩtwo moko nĩ maabitha a borithi, gũgĩtuĩka mũndũ mũrũme ũngĩ ũmwe nĩ arathĩtwo na agakua mwena wa Kondele. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o mwena ũngĩ agĩtongoria gĩkundi kĩngĩ kĩa arũrũngani maumĩte Kondele mathiĩte mwena wa Nyamasaria kũrĩa hamwe na atongoria angĩ morĩtie arũrũngani kũiga thayũ. Kaunti-inĩ ya Migori arũrũngani makĩroka kũhinga barabara ya Sirale na Mahiga na gũthararia ũkui. Taũni-inĩ ĩno gũtiuma na fujo no kũndũ kũngĩ borithi nĩ mang'ethanĩire na arũrũngani gũkũ makĩmahũra na ndogo ya gũita maithori na macũngĩrĩro andũ erĩ mekora na nguraro cia rithathi na marigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Migori. Nafanya kazi ya boda boda, ni dutoa customer ruhusu nikipeleka Nyarachi. Baada ya kufika makutano Junction nikakutana na watu wa maandamano. Hiyo harakati ndio nilipigwa risasi na polisi. Alikuwa amejificha nyumba zingine hapo kibanda. Nditimũrano ta ici no cionekete taũni-inĩ ya Homa Bay, arũrũngani arĩa mahingĩte barabara magĩteng'enania na borithi. Kaunti-inĩ ya Meru mageria ma atongoria amwe gũtabania mũrũrũngano nĩ mathararĩte thutha wa kũhamũrithio nĩ maabitha a borithi nja ya taũni ĩno. Mageria mao ma gũthiũrũrũka hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ĩno nĩ mahotereirio nĩ maabitha a borithi, gũkũ arũrũngani aya magĩokĩrĩra borithi nĩ kwagarara kĩrĩa marauga nĩ kĩhoto kĩao gĩa gatiba. Tumefikia kiwango mpaka tuandamane kwa sababu tumevinyiliwa. Kila mtu amekubali maandamano, lakini ni maandamano ya amani. Lakini leo hii mumeona polisi
Mimi nimepigwa tia ngazi kama ya muongo. Saa hizi wezi inuka. Wheelchair sina. Watu wangu wameshikwa kama 20. Jumatatu ya tariki 27 ni muthenya wa keri wa mirurungano ino ya Azimio iria atongoria ayo maugite maritabanagia maita meri kiumia igitanywo guthie na mbere kana ga kiumia giki. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ndu wa riboti iyo yaku na riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri urigwa mohoro mangi na njira nguhi mukumaukira ona ciahanda thaa ithatu hare holiday ori karibu sana thini wa tafreno wedete ya Inooro shirika hene ndumiriri ya pole kuri mundu gwitwo Charles Jao kana Charles Njoroge wa Jao. Charles Njoroge wa Jao tumwitaga Charo ni atigitwo ni mamu wao gwitwo Hana wa Njiro Jao wa Kabui kuma hali handu etagwo Turitu hali hakwi na Ngego na gakimwira pole sana mundu gwitwo Charles Njoroge wa Jao pole sana oringi na nigutigwo ni mamu wanyu maitu wanyu Hana pole sana oringi na ngithoma ndumiririria muthite na mbere gutuma ku thini wa studio Njuguna wa muthiru gaitheka muno twetereire magatheti Brown Pinches ora ndi ndakuona murito Njuguna mundu gwitwo Helen Nyakianda wa Njuguna gaitheka muno Baba Jao gaitheka mundu gwitwo Jacob Gisho Njoroge Janet Prime mundu gwitwo wandikemwe Baba Jao wandikemwe niko jigana nigetha ngahota kuona icio ingi kari wa Mwangi gaitheka muno mundu gwitwo MC Triza Jones gaitheka muno ni ndakuona rega ngugeithirie Kamau na kwanyini kuri ari muru na mwe mitambo-ini murage thayo wa kirathimo uraiga maundu maria marekekire muthenya wa ira ni uguruki mutheri na maundu meri moru matingithondeka undu mwega kana two wrongs cannot make a right. Mundu gwitwo wa Nyakahura gaitheka muno wikuria kundu gitagwo wadu ho kuria gwitwo Nyakahura yego no rega tuko pamoja kwa wa Muroti. Haya mundu gwitwo mwari wa Gicongo mwagaithika muno na Jenkins wakwa Mwangi onawe gaithikira oro hau andu eri nigetha Kamau ngoikirie mwaro ni ndona mundu gwitwo Buda kana mundu gwitwo Christopher Gitau ehara kanitha-ini wa Holy Family kuria Kifafu akanjira magaithike andu othe kanitha ucio na ngukwira atiriri attack Kamau ona attack tu nona gwire attack itana attack no ginya ndeyoria niki giki ndero attack a message attack them attack na guthomo imwe ya mere kuma kino ni guturunga araturungana ni wega aratwira atiriri gitagwo kirera kamurera kamurera kau ati ni gitagwo twageta kamuthuku ati ni kamurera no wega to ni guturunga araturunga atire thina na ni kare aguo Emily Kimani ndumuwe ndimuwe Emily gaitheka rucine Emily Kimani Wanjiru wa Kimani aranjira metagwo sudura sudura dika ni maguru kana ni ginya mandu mamwe the metwo ginya mara utukanitie sudura gocia ni mukuani wa indo icio ciothe reke tuthi gatheti-ini message icio ingi itirathomeka niguo cina tha nyingi muno na mugayukano muru kabisa haya I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndakwira utige ndamwira mutikaguhiririe Sanju mutigane nani kana muone ngiruga nake Parafi kari ke gitumite Ranbir wahinge rumu yake na nja angikorwo igirite ati ni ndiramenya ndinamuhingira uria morio waku no wamuhingeire Prachi unyitirire reke rehe guoko nyita
ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctors appointment ogwo ni kuga giathi na ndagitari ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound njere tugaga ni gacicio karitho kageaga ndogo tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria mirire miega mirimu ya mahindi mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete macicio matithukagia maitho macicio ni maguteithiriria ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120 nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku Tuko hewani? Yes, tuko hewani. Asante, tuko hewani. Brendan akisema tuko hewani naamini. Kata akisema kwanza naangalianga. Hata isikuwa anatia. Ndi mwagaru chine, gatheti ya jera stop this madness. Niguo ndirenda tutige uri moyo. Ni kwina muguroko withini wa bururi wa Kenya na muguroko ndio umete nako. Na ndiye ngoma ihoreragio na ki. Tondu muthenya ira ngoma ni cieyumiria ngoma ni cioneka thini wa Kenya uguruki ni watamba bururi mugima ngathiti ratwira wa muthenya ira arari muthenya wa itureiro rithathi kana njirongi ni ciaikio tia gas eno riragia mundu ni yaikio mahiga ni mahuthika ona ni tuona mohoro-ini ugituthomera kirima kia mahiga na ditimurano irari nene gatagati ga borithi na arurungani he mundu uroragirwo kuria Githumo na andu maigana ona maratihio oru kana maragurario oru correct muthenya wa ira iri Jumatatu yake ya maandamano indo citoikaine ni cia mbeca cigana iraiywo na ingi irathukangio indo cia family ya president wa mbere wa bururi uyu na president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta irathukangio na ingi iraiywo na ingi iracinwo kwa Raila Odinga wa Azimio na kuo kuratharikirwo kuria kambuni-ini yake ya gas ni nyanake cirakuite maruhiu mogi muno iria cireire indo icio kuracoka hwaini Njorogeri mwaki uraikio mugunda-ini wa Uhuru kana mugunda-ini wa Kenyatta tone wa family kuria Northlands Ruiru Kiambu twagikirirwo mbica ya uguruki wa muthenya wa ira anake makuwete mburi ciene magiririo kigo kiene maraiya mburi undu itari dono undu tari wekeka bururi-ini wa Gikuyu Raila Odinga nake ni wocio na maandamano make kuria Kawangware borithi nao ni waya kuria Mathare makirwa na nyanake nyanake no mahiga ciraikagiria borithi nio mbica na maandiko maria twekirwo ni ngatheti ya Daily Nation umuthi wa keri mweri 28 tukirwa bururi uyu uhana togurukite Kamau twana tukugita tukiambiriria na no gucokera wiki nae uremi waganu uthukangia uici nduri kabira nduri kirathi igia muto gitoka kana muthini nduri kiama na yari nduri itora ago we muici ago we muragani ago we mundu mukora mundu yaga kanya hindi no kwina mirurungano kaiye we muici tiga kwigwatia na kiama kana mirurungano kana mwena uria onyitaga mbaru tiga oguo riu ona ndacoka ndamenya atiriri toya mego kubara-ini maraikagia mahigoru nginya angi makoragwo mehithite thimu-ini ciao nio marakiriria mwaki nio marahuthira thimu gwika atia go forward na go forward bicha mandiko propaganda maundu mothe maria matumanagirwo no ni turakirwo ha atiriri ati nigetha kwa Shabeno ya Kenyatta muthe itharikirwo kuria bypass Uhuru ni akoretwo akiingirirwo ni atongoria aria me thirikari-ini makiuga ati niwe urateithia maandamano maya marekwo no raheana ati mbeca iria irahuthika na atire na wira wa kuonania uguo ati maandamano maya Uhuru erugurwamo kana uramatindika riu ndira Shabeno ya iragitharikirwo arangiri matirari na wa gwika tiga kwirorera mburi ikeiyo mitege tinangio
na andu magithima mugunda wene na makinya ate wakwa wakinya hana waku wakinya hana uguruki ucio wothe na ngoma icio ciothe cia muthenya wa ira nicio ngathĩti ĩno yaroka gũkũmithia rũcinĩ rũrũ. Ndakora gũtirĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũraikia ihiga bara na mũndũ ũrĩa ũrandĩka ciugo cia gũcogera ngũĩ kũrĩa social media. Gũtirĩ na ũtiganu na no nginya we have to stop this madness. Ũngĩthi page 4 nĩ tũrerwo atĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa nĩ arĩga kwaria. Yani page 4 ya Daily Nation wa Icũng'wa nĩ arĩga kwaria na kauga atĩ ona andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene mĩgũnda ĩyo no tũgũka na arĩa matarĩ na mĩgũnda nĩ makengaĩra mĩgũnda ĩyo nĩguo kũratuĩka atĩ wa Icũng'wa nĩ arĩga gũikia mũgambo ũcio gũkũ gwathio kũrĩa bypass nĩ hakuhĩ na Kamakis nĩkuo kambuni ya Brookside ĩkoragwo na cukuru ũretwo Peponi niguo ho no gũkĩrĩ na Gĩcea farm kũrĩa ũronire mbũri icio irakĩiywo na mbica nĩ ĩroneka wega ya nyanake icio cireire mbũri kũrĩa mũgũnda-inĩ kwa Uhuru. Mbũri ici irendagio bara Njoroge, irendagio nginya 2,000 mbũri nĩ kwendio ciringi 2,000 na imwe ũngĩcirora nĩ kuona ta iraĩ na mahu nĩ mbũri nene nĩ mbũri thaka cirakĩendagio bara. Rĩu cingĩkorwo nĩ irakoretwo ciaheo ndawa na mũndũ nĩ agũra na nĩ arĩa ndagitari Kamau wa Lanet njira mbũri kana nyamũ ĩgĩthĩnjwo no nginya yambe ĩrorwo nĩ ndagitari tondũ ĩkorwo nĩ kũhetwo ndawa kana ĩgekwo atĩ kana ĩgathecwo ndawa yake na ũrĩa nĩ ũgũkua. Rĩu kũratuĩka andũ acio maratwarĩtwo na ngari na ta kũrĩa kwa Raila nĩ kũrambĩte kuonwo mĩraũ ngari nene ici ma V8 cikĩũrũra hau ũguo kambuni-inĩ igĩtuĩra na kuo kũrĩa Gĩceha kũrĩa bypass nĩ kũronekete ngari iragĩthiaga ikĩigaga andũ, zingine zilitokea pande za Ruiru na zingine zikatokea pande za Mwihoko ici gĩgĩtwara andũ mũndũ mwa gũtwarithia kũrĩa kũrehwo andũ acio mararehetwo nĩ andũ a gũtwarwo na ũndũ ũngĩ wa kũmakania nĩ atĩ camba ĩno ya Kenyatta ĩratharĩkĩirwo thigari cia hau na thigari igĩrĩ ikarĩte handũ kando na mararĩra mĩcingano hati ũndũ marekire. 2 armed uniformed police officers kept watch near the buses. Ndika mararangĩraga mbathi cirarehete aya kana mararĩ ndio ĩno hararĩ na borithi na gũti ũndũ marekire camba ya Kenyatta muthe igĩtharĩkĩrwo kiugo gĩake gĩgĩtonywo na mbũri ciake iraiywo mĩtĩ ĩrathũkangio na hwaĩ-inĩ kũraikio mwaki. Gũtirĩ kũndũ Kamau gwĩ gwaku kana gwĩ kwao gwĩ kwa mũtongoria kana gwĩ kwa mũndũ hana atĩa kwagĩrĩire kũingĩrwo Kamau na nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ ndakĩrĩgwo ndeyũria atĩrĩrĩ family ĩno ya Kenyatta ĩngĩrecirie nayo ĩcaria andũ a kũrangĩra kuo rĩ we ũingĩrĩte kwene rĩ mũngethanĩre na nĩ Kamau nĩ imagine mũndũ angĩrĩte gwaku atĩ oka kũingĩra gĩcegũ ndĩrenda gũkwĩra ũgwatĩrwo ngĩrarĩ handũ hau rĩ no nginya twanjie gwĩciria twĩta bũrũri na nĩkĩo tũrĩa tũtige kĩ ũgũrũki nĩ ũgũrũki twĩ naguo. Tũthiĩ page 5 he ũndũ kwendaga kuga ndakuga atĩrĩrĩ kaba gũkira ũguo kaba gũkira ũguo ũguo family rakirire mũthenya wa ira rĩ kaba gũkira ũguo. Haya ũngĩthiĩ he handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ page 5 court rejects Sonko's bid to stop ongoing demos. Mike Sonko arĩ governor wa Nairobi wa kerĩ nĩguo nĩ arĩ wa kerĩ yarĩ governor wa kerĩ tondũ nĩ after Kidero nĩ arathiĩte igoti-inĩ akĩenda Azimio marũgamio gũthiĩ na mbere na gwĩka maandamano makuga mũtu ũgũithio bei kana ũtũũro ũgũithio bei na kuga server ihingũrwo nĩgetha tũmenye nũ wacindire gĩtĩ gĩkĩ igoti kwĩtũkĩra judge ũretwo Hedwig Ong'undi Hedwig Ong'undi Ong'undi akuga atĩa arerire Sonko ti wĩra wa igoti kwĩra borithi matigire mĩrũrũngano ĩna thayũ na Public Order Act nĩ yafuatwo ũcio ti wĩra wa igoti tirio rĩathaga borithi aca igoti rĩtiathaga borithi atĩ mũtigire maandamano mau mena thayũ ũcio ti wĩra wa jaji koguo cira ũcio wa Sonko ũrateo ũraikio nja nona ũrĩa ũngĩikia maĩ na kĩraĩ nja kwanja gĩa cuma no rikane kĩraĩ gĩa cuma kĩrĩa tũthambagĩrio nja warĩkia gwĩka atĩ ũkoya maĩ mau ũgaita ũguo nĩguo jaji arekire. Tũthiĩ page 6 maandamano matirĩ na thĩna. Page 6 rĩ kwĩna mũndũ ũmwe ũrakuire ici nĩ ndeto cia kĩeha he mũndũ ũmwe ũrathirwo kũratika arathirwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Gĩthumo na andũ angĩ atatũ maratigwo na nguraro cia rithathi. A woman
in Kondele. Na Kondele agana kuone ni kwa uhoroi. A woman in Kondele and 2 men in Migori sustained gunshot wounds. Mena guraro cia rithathi. Kogo kora uthiro rithathi kiria live bullets. Ya kuraga. How else where is igikiuma ko? Rithathi no kora ya imahando. Ni kuri riri rithathi etari rubber bullets. Ya kuiguithia mundu ruo no ti ya kuraga. No togo igari hakiri haria cirakiumire tondu ti gukiyuraga areyuragire ni rithathi aragikeirio na arakua guku ni Githumo muthenya ira governor haya eno governor wa Githumo Anyang'nyong'o nere kamandamano governor Anyang'nyong'o deputy wake Matthew Willy na MCA sa Githumo na maratongoragia maandamano heko genyonete governor ya andamana asha angana Githumo no Githumo tuthie page 8 page 8 president Ruto ari bururi-ini wa Germany na ni marekiranire agreement cia kugiriria riri maundu maretagwo non-tariff barriers nona magoti meho maundu ma kugiriria indo ikigurwo kana ikiendio mabũrũri ma meri maundu mareheririo na kuratuika a Kenya nimekugunĩka na agreement ici gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Germany tondu president William Ruto kũrĩa arĩ thaa ici bũrũri-ini wa Germany na nĩ ũcio tũrona hau mbica-inĩ agĩkagua Gwaride agithurima jigwa mukiwa guthurima wa werogeragia kundariria na Gikuyu mbuto ya gitio turigeria guceria ritwa riega biu biu akuga riri Gwaride ya heshima no mete uguo mbuto ya gitio ngwenda riri tuthie page 10 joke ngo cokia maandamano-ini page 10 ni muthuri ugwitwo Joseph Kenyua uyu ari munene wa ruti wira muingi hindi ya president Kibaki na ya president Uhuru. Jigua he's a respected career civil servant. We mwenyewe akwe thirikari. We mwenyewe maundu maingi muno uyu. Mundu kiumbe. Riu ri muthuri ti Kenyua eno kurwa miaka 70 ni araritaire mwaka muthiru thutha kurutaira miaka 44. No tutingetekera Kenyua ritae. Ni turamwitire kuria bengi itu ya KCB. Tutingetekera ugi ucio naguo ni muingi muno ni turamwirire uke KCB akorwo ari non-executive director kuria KCB akorwo board-ini ya KCB aria marugamagira bengi ya KCB na KCB ni mo ya bengi iria njega na igituraga kiria na ndukanjurie ndamenya na ki gutinda weru ni gwika atia ni kumenya na no iragithie na mbere. KCB is one of 2 banks alongside Family Bank that are implementing President Ruto's Hustler Fund. Na family. KCB na family bank. Yes. Na ngegeithia kife wa KCB kuria Kasarani. Haya, reke gucoki maandamano. Is that your branch? Kasarani branch. Reke gucoki maandamano. Page riri no ni maandamano page 20 maandamano ma kuria page 29 maandamano mari kuria bũrũri wa Israeli. Bũrũri wendete muno. Na thirikari yakuo iratongorio ni Prime Minister Benjamin Netanyahu wa kiama kia Likud. Likud party. Na nyitanire hamwe kiama-ini kiu gitu kia Likud na andu megwitwo extreme right and ultra orthodox allies. Riu ri Netanyahu ri hena undu arenda gucenjia. Na undu ni urehete mugayukano munene muno. Arenda ku overhaul the justice system ya bũrũri wa Israel. Magoti. Ya. Kuria bũrũri-ini wa Israel. Na ni arega gubuta wira minister wa defense. Ni undu wa kumukararia. Tondu minister ucio araugaga mogaruruku maumatiganu namo. No Netanyahu arauga no eguthi na mbere namo. Riu nikio kuona muingi wa Israel ukiumira gwika maandamano muthenya wa ira mucii munene wa Jerusalem. Urahana gatagwo ko gwito ka Wangware. Jerusalem. Maandamano. Na kuratuika ati ugaruruku ucio Netanyahu arenda gwika ni wa kuhe hinya muingi ateti na gutunya igoti hinya wario.
gutunya igoti hinya wari hinya ucio thi moko-ini ma ateti guti kundu ngagukorwo gwĩ kwega tondu riri niguo guo wagweta ithe guku nakuo toguo maundu mararwirwo riu ri andu megwitwo mandagitari a Israeli na marengerire mugomo-ini uyu marauga onao ni meguthie full strike that will impact all public hospitals. Israel. Kiama kiao kiretwo the Israeli Medical Association. Haya. Faraja nakuo no igwitire kurathie. Faraja nakuo ne Macron ni kieka. Macron arenda gucenjia riri. Time ire andu magirie kuja kwamukagira pension. Miaka. Yongongererwo. Igwatuika ni mbeca citumurenda guikara nacio. Riu nao othe meke. Na makoretwo maandamano mucini munene wao wa Pahi miaka mingi muno. Mieri mingi. Na makwa ni moru. Nakutikoru. Kou ne koru Paris. Yonire ngari rahe atakiria. Ngari racino ta ngara ta mbembe. Riu mirurungano ngane gukingiha ngegukorwo iguothe. Riu hando no ni kihoto kia andu ni tuthi page 26. Governor wa county ya Nyandarua Kiarie Badilisha geithe karucini wabici gwake ri Governor Kiarie Badilisha mucemanio na andu ri ira ri Nyanake igoka Nyanake cioka ikauga turenda kuona governor, which is okay. Makerwo atiriri etererai governor na andu angi wabici arekie nao correct muingire na ucio niguo mutaratara. Nyanake itikuigua cikwenda atia kuingira kuo kia hinya Mauga ithuĩ turaingira kuu governor marerwo aca acio ni manana na mucemanio etererai arikie muingire mumuone ndaregete kumuona anake acio ni uria marekire maranjirie kuhura wabici ya governor na mahiga ni maranyitirwo ndio kana anyite ni maranyitirwo anake 10 arrested for storming into governor's office. Ni mahurio ni mahitia aiko wathi kuona governor ri kumuona no gahakiri na thina hatiri na thina kumuona no werwo atiriri na mucemanio ngi na ni marai na mucemanio rekei ariki ikirai haria arikie ni inywe next ona ndungithi ningi kuona mundu no expect kumuona no nginya umuone ndona no gioka uge tukwenda gukuona na totoro uyu mucemanio ri neke twandike karatathi ni utuhe appointment nto ona riria tugoka no ndungi ati no nginya one mundu ati tondu gwetereire ndewikarite huwa gwetereire acha ti aido governor ti aido ati etereire no uri uka wabici riu acio marathiete kuu na fujo they were told by the governor's handlers ni andu aria governor ni andu wa moko security na protocol ni andu wa moko wa munene ni awa boina kasho haya how kianda ri oho the next column yes waturu ikaro Nyandarua hau to guikaro Nyandarua ndimenya niki gituma makuhe Nyandarua tondu twikire tutari kuihuririria ona ni ndigagwo marginalization ino ginya gatheti ni gathira ni horo munene ni horo munene no rethererwo tu paragraph twiri no muthenya mwa mithenya ri ni tukagia na Nyandarua Times no getwo mountain no na horo cio wetwo mountain na we getwo Rift Valley no na hare kona ine bica-ini ya Badilisha thirora miona ni ndona hare ha town iciri ndona hau mwisho fiore handikitwo mountain ka kona ine na muno Rift Valley ru mountain ni Nyandarua igire ya mbere rutererwo horo wa ya mbere nitwerwo Nyanake cirokite ya keri twerwo atia atiriri mibango yothe ni mirekereru ya gutua town ya engineer na Mairo Nyame Thubari thutha wa riboti kwetukio ni bunge ya county ya Nyandarua riboti iria ya twarirwo kuo ni MCA wa Kanjuire thuo wa Gacino niguo hindi ya ndereti MCAs ni marorire governor Kiarie Badilisha ekio na ihenya eke na ihenya town citwike Mithubari nigetha gucenjie tondu marauga ni economic game changers Mairo inya na engineer uhoro wa gucikwikirwo Mithubari kuringana na aya ari maraiga ati economic changer ni kuga atiriri ni gukugia wonjoria ni ukugacira town icio ni igukura no tonga wa matura mau wongerereke no kaundu ndegure njenga kiuga muthenya wa ira kegiriri no kana ngumuria wega kana wakorwo ni umuria uhoro uyu wa town ya twika Mithubari connection ya town gutwika Mithubari na World Bank kuigirira World Bank ni kona mbeca ciayo na to nginya muhe ni koragwo no nginya mukorwo muingirite kuringana na dana nyita ri World Bank ri mbeca ciayo ri ikoragwo nacio no nginya mu apply yatini direct yatini mukuneo eke tuthi back page muigwe kundu tutuire tuitagirira bia na tutikagetho naki
Nĩgua mũgũnda ũtũraga ũhandaga no ndũ kĩndũ koima nĩguo mũtũire mũitagĩrĩra mbeca gũkũ mabilioni no ũtirĩ ona kĩmũkona. Kenya Airways Kenya Airways ndĩkĩendio ona na nĩ ya mũingĩ tũtikorio na kambuni ĩno ona nĩ tiga gwĩtwo the pride of Africa icenjerio rĩtwa rĩngĩ nĩ tuo the shame nĩ gũthondekwo nĩ kũranwera naguo ũru back page gatheti ya the page ke Daily Nation na karatathi ka mũico nĩ page 44 Njoroge hathara thutha wa hathara ithondekaga back to back 2021 Kenya Airways yarehire hathara ya 15.78 billion. Haya taru mwaka wa 2021 ri yathondekete hathara ya 15 billion. Riu ciambatite igakinya 38.26 billion. Mbeca cingia kama super highway. Kambuni no ndiri yarehe ona kigure bururi uyu. Ona ki ni ta ng'ombe tu ire tuagirwo ndiga mairia. Kama ngukwira kambuni no nginengerwo andu ange kana iranwo ni kindu kingi no one gicenjia tondu kama gutiri hindi ndege iri yathie nduri ndege ndibageinagwo acha ndege ici na ndege no na bei yayo ngimirigithania na bei ire ingi cia airlines iria citurigiceirie bei ya Kenya Airways igoro no ni maraheana itumi marauga ni cia hathara. Number 1 marauga heroni moete na roni ruru rurihagwo na ndora rwa gwika atia roni ni mahego bia ni thirikari rwa kwikoria. Haya wakeri rurihagwo na ndora na no igwa ati ndora igoro. Number 2 ati maguta ma ndege megoro ngori atiriri bei ya maguta ma gia goro ri ndege ikiragwa maguta ni athie tiguo icon ma gia goro ri ndikiongerere tigiti taruri ungirora ri revenue kana mbeca iria Kenya KQ ithukumaga ri ni irongererekire nginya irakinya 117 billion. Koguo ni mahuthiro ikoragwo namo maingi gukira mbeca iria irathukuma riu no nginya yambie kwiyuria atiri tondu guthukuma ni thukumaga irumaga ngima nene yes ina maundu maingi marakira mbeca iria thukumaga hathara kambuni ya ruo ikurutirwo kumbia ici igwe thirikari akire ya thirikari roni roro yoire rwari rwaki rwa kwigaciria toro wa kwika ati ya ndanduka expand go bia ni thirikari o mwaka na ndiri kindu iturehagira tutire tuona kanyamu kuma Kenya Airways ona ruhia rumwe hatire ona kindu ire yarehe guku ni kambuni ya mahia ya hathara kambuni ya ruo 38 billion yo hathara ire yarehire turekerie hau no tukinye hau tucokererie na gatheti ya The Standard tondu uguo niguo kuri no uria kuri niguo kuri gatheti ya Daily Nation yatura stop madness this madness stop this madness taurana gikuyu madness ni tiga yorimu tiga yogoroki tiga yogoroki stop this madness good morning Kenya stop this madness kuna ngoma Kenya stop this Kaka kuna kitu nimelearn kwa hii life, my god. Patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivi akadecide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndakwira utige ndamwira mutikaguhiririe Sanju mutigane nani kana muone ngiruga nake Parafi kari ki gitumite Ranbir wahinge rumu yake na nja angikorwo igirite ati nie ndiramenya ndina muhingira uria morio waku no amuhingeire Brachi
Uchiwe nyitirire. Reke rehe guoko nyita. Doug Balance, turakwira asante, thengio muno, we urajitarire na ithwe uheanire wa title deed cia project cito. Kuri we muigithia wito Doug Balance nituruguritie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita ngine Kumarami, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wovshidishito. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lines. We promise we deliver. Murimi Oregirila IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta Bioprimer kana Drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Ndakwĩra ũtige, ndamwĩra mũtikaguhĩrĩrie. Sanju, mutigane nani kana muone ngiruga nake. Itũmi cia maũndũ maya maroneka kimwe nĩ kiu kia mbeca mũigana kwaga mawĩra harĩ gĩa kĩmerera ithuĩ enyewe twĩrehere. Good. Yes, Kamau. Oi. Andũ aingĩ ũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ maretekania na ithuĩ twĩna ũgũrũki twĩta bũrũri na nĩ ithuothe tondũ wa mbere gũtirĩ na ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũrarĩ maandamano-inĩ, gũtirĩ na ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũrarĩ social media-inĩ kwandĩka na gũ-forward message, gũtirĩ mũndũ wĩna ũtiganu na ũrĩa arahũragĩra thimũ akĩmwĩra nona ũrĩa kũhana, gũcogera ngũĩ, gwakĩrĩria mwaki ũcio, ũkĩtetagĩra mwena ũrĩa ũrĩ na ũkĩmenagĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuothe no nginya tũtige kĩu kĩandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Nation. Stop this madness. Tũthi ngathĩti ya The Standard. Kenyatta's under siege. Kwa cokera icio nĩtwatarĩria wega atĩ nyanake cirarehirwo na nyanake ona atumia no tũramona amwe marokire na ngari ciraimĩte mwĩhoko na ingĩ kaima kũ tũkũrirwo mwĩhoko nakũ marauga ngathĩti haha ĩrauga unknown place. na Nation ĩgũtwĩrĩte atĩ he ũmwe roririo araiga iraimĩte na gũkũ mwĩhoko nĩ rĩmwe kiuma mwĩhoko na ingĩ kiuma Ruiru. Coka tũrona andũ angĩ mena ngari ciao Kamau mararũgamagia ngari barabara ĩyo ya bypass makagũra mbũri icio cia kũiywo. Angĩ nĩ ta kũnũha ũgathiaga gũtema mũtĩ na ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ kwendia kana ona ndũĩ nĩ wake no tondũ wĩho nĩ wathiĩ gũtema. Hĩndĩ ĩmwe gatene na titene mũno ndaiguire mũndũ mauga Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Kũu kũrarĩ kũnũha. Ũngĩthiĩ page 2 nĩ mbica cia ũrĩa kũrahanaga ira kũndũ gũtiganĩte na tarĩu he mũtumia wĩ haha harĩa kona-inĩ page 3 ũrendagia waru ciake ndanendia wega ira rĩu ũyũ ndanona gĩake gĩa kũrĩa na ti mahĩtia make we nĩ athiĩte agacaria waru agacaria stoko no ndangĩhota kwendia tondũ ithuĩ rĩ tuone mbica ya mũtumia ũcio tondũ ĩyo nĩ mbica njega nĩ mbica inspirational yo ndĩ na ngũĩ ĩno nĩ ya mũtumia ũkĩrire athiĩ rũcinĩ kwarĩra indo ciake no ndangĩendia nĩ tondũ wa mwĩyendo witũ tũrĩ a Kenya. Nanyita haya
thukuru nyingi guku Nairobi tina thomo page 4 thukuru nyingi ni irahingirwo ona gwä kå kumwe thukuru aciari marerwo magire ciana ciao tene gukira uria kwagiriire ona ni kuri kundu riri matana twara ciana itana twara cukuru ni ugwitigira taru thukuru yetagwo Joseph Kang'ethe primary Joseph Kang'ethe primary ko kuria Kibira andu matina ciana itina thoma. Yes, Joseph Kang'ethe was a freedom fighter. Koguo tina thomo tondu aciari ni maretigirire gutwara ciana ciao thukuru. Bishop Samuel Giriri ndamuona wa Gasha niwe chairman of Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya appealed to the leaders to embrace dialogue. Koguo makanitha maria metagwo indigenous na maguku bururi-ini niona mutongoria one aiga miario ni kugia na miario Gasha wa Giriri na mabishop akanitha wa gatatu ariki nimerega kurikiria ndumiri makiuga ni gukwenda kugia na miario andu mekwenda maranirie Kamau kanitha icio ingi ikirete ki andu aria marĩtie ũhoro wa kwario no eri Catholic Church, Catholic Bishops, Catholic Bishops na Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya acio no tu na Ithiramu ndakurire kwario no ne weta FFEICCK Gasha wa Giriri no chairman. Do you know who is the secretary general? Bishop David Munyere Thagana. Good. Acio no tu matumite ritana ria tuikare thi twarie twita bururi nigetha to stop this madness. Bia page 6 tuone no bica tukuona tonto quality ici tutikuongerera ondui. Ino ni mburi ikuanirwo ni arumeri. Namiona ni to ni ndito ni mburi ndito ni ita ndoba ira yirwo kwa Uhuru mugunda gwa Kenyatta. Thoni undu tari woneka no cira ndege ciringi 500 na 1,000 uraregagirwo kinuku kainuka nakio ni ndira imagine ule mundu agirie gukorwo agiconoka ukiinuka nduri no tiganu na agikorwo ine Kamau mundu ria wothire oya higa agutha ngari ene bara nduri no tiganu nake we woya mburi yene wainukia gwaku guti no tiganu wakiri wetagwo Bob Mkangi arauga atiriri kuringana na watho tondu bururi ni uri watho the invasion or private property invasion of private property is a crime. Yes, niwe kinae ni kuna watho kuingira kwene that may lead to culprits being charged for trespass. Yes, that may lead to culprits being charged for trespass. Yes, destruction of property and theft. Na uishi once the owner of the land makes formal complaint to the police. Tajira atiriri udirona ni kirembe nakio hagukita ikuru kahukianda acha kiyo gitikiremba gakofia no iru marekira mburi buti ira ye gwigikiragwo buti giconoko kiuru muno na mundu akaruga mau na viti agure mburi yako iyo agure 2,000 ni agwira acoke ige bururi uria kwina ndoru mararurungana ati ni kugwira ngai indo ciene na itire ndokeirwo no cia thakame Dieta. Pejeti rauga atiriri ati he mucemanio wari kuria Thika Greens wathitwo ni makiria matongoria 100 kuma Gikuyu-ini gubanga uria megusupport thirikari ino iku ya Kenya Kwanza na kuregana na maandamano ma Azimio. Mucemanio ucio wetanitwo ni minister wa wonjoria Moses Kuria na wahitukirie maundu meri na bemwe ati nyanake ni igutumwo kugitira biashara wa keri ni gugwikwo maandamano ma kuhurana na maandamano ma Azimio. Yani thirikari ni gwika maandamano ma kuregana na mung'ethaniro. Okay. Ndanyita. Thirikari ni kuandamana kuregana na mung'ethaniro. Number 2 anake ni mekoro makagitire biashara. What do you expect in such a situation? Ndanyita. Kama uge katire Kamau. Ekano na mundu agiakia kamugi gake firiti. Agiaka na agaikie kwa neighbor. Kwarikia kuhia kwa neighbor ri. Mwaki ndacaguraga. Next ni kwa. Othia. Bururi witu ungihia. Ndungihia kwa
andu amung'ethaniro ukuhia guothe ukuhia nginya kuria thirikari iri ukuhia nginya we gwaku we urandika wi keyboard-ini nona aria marandika magiakagiriria ngui kuria social media gai tutingikwa uguo ngai ateithia tutigakinya hau ngai atuhe thayu wa ngoro atuhe ugi wa gwiciria atuhe wendani tutigakinya haria andu aria mathuire Kenya mangienda tukinye haria thu cia bururi uyu ingienda tuthie ngai atuhe ugi tutigakinye ho ruriri rwendane muheane gitio mutigekore mwe handu haceke tarugirora ngatheti ino jamaa muthenya wa ira mathie toria mai maracererire marathie nginya iria inene tutikacokere maundu ta macio tutikane koreta hau muthi ungi reke tuthie reke ngwire page ngatheti ciothe page ciothe ngidarugari ni imenyithia cia kambuni iria iratahwo na kambuni icikaga auction ciena kiria muno ciena dukwenda toria cia mubira back page back page ni coach team ya Tottenham Hotspurs ino ikoragwo kuria Ngeretha London na thu ciao cia mubira their greatest rivals ni Arsenal ni marafutire coach wao etagwo Conte ni kiaka Antonio Conte nereka kwaria miario hedi marathaka mubira membao ithatu kwa notire ciragirwo akiaria miario ngicungereria ngui cia kumenereria ene kambuni aigire ne kambuni mendete muno matimuguragira athaki aria ngere they are very selfish araigatwo ni kuga uguo riu tutingirwo ni miario iratumire but the writing was on the wall niyo riu ri kuri na andu maragiciririo mangioya wira ucio ni aciorona hau aria mangienda umenya wafutwo wira Kamau kuri andu angi makao mena mieke ya kuona wira uriku hena uyu uretwo Luis Enrique hena coach uretwo Thomas Frank hena Oliver Glasner hena Ryan Mason hena Julian Nagelsmann no Nagelsmann uyu no muona na karafutirwo wira timu yake igikaga wega muno igwitwo Bayern Munich kuria Germany Julian Nagelsmann hena coach wao watene witagwo Mauricio Pochettino ona kerega gukorwo kuria timu ya PSG na karafutwo wira weja bere to Marco Silva ni coach wa thaisi wako ndugite wa timu itao Fulham hena ugireto Christian Stellini ucio wa kuria Italy hena mundu arikaria kuretwo Roberto Di Zerbi ni coach wa Brighton na no mu Italiano hena miaka 43 hena Zinedine Zidane ucio ndongirigwo niwe muno Zinedine Zidane ni wa kuria bururi wa Faraja no ngwire aciarirwo Algeria he's Algerian born he's of Algerian descent cia Kenya ya wezi no nyandike ona guku tutigocokera uria irathire hathara ya bilioni 38 no ageithio no Dr. Paul Kifisho ni ndageitheka muno QBE HSC araiga atiriri thayo wa Ngai uria okirite umenyo witu that surpasses human understanding visit Kenya orogia hamwe na ithuĩ at this critical point na kaiga viva Kenya ucio ni Dr. Paul Kibisho QBE HSC QBE ni kuga qualified by experience HSC head of state commendation IT independent thinker na ni hari ngino ni tureciria horo wayo ya Ajib tureciria kana haya mundu gwitwo reke heane polege ya mwisho ya Dr. Kamau Alanete aranjira atiriri muratawe wake fiu a very close friend of him kanitha wa Full Gospel kuria Githioro wa Nyororo ri local church ri ni meheru ni church elder wa gwitwo Moses Kamau kana Baba Masharia na ngathiko kuria kundu gwitagwo Friday kuria Alanete arari church elder na tuhe pole kuri Mama Masharia Reverend Murage na bodi ya ya kanitha na church council pole ni sana ni kwehererwo ni elders gwitwo Moses Kamau kana Baba Masharia na ndumiriro ni ya mundu gwitwo Kamau wala netgusha ni mushirika wa kanitha ucio wa Full Gospel mundu gwitwo Murage wa Jimlad ni atugeithia rucini ndamuona na aratwira atiriri agitugeithia gikuyu tucoke magajo heri boro wa Kamaru rwitagwo guo mucoke magajo niguo Murage Jimlad arajira guku gwa Kawaru Kamau goere
kana bara ri ndirogwo ni andu aria me kiharo ona battleground bara irogwo ni andu aria mena gukunja ithuĩ tũngĩkira tũngĩaga gwokĩrĩria ngũ ĩno andũ arĩa mathia tondũ bara ndĩngĩthiĩ kũndũ ĩngĩaga propaganda na ĩngĩaga mũceneneko na ĩngĩaga kũhahũrana na maheni. Haya, Joshua Mwangi arauga an eye for an eye will leave all blind. Exactly. Wagũtha ngũgũthe tũngĩruta na ritho kũngiuga atĩ wagũtha ngakũgũtha rĩ kana wanduta ritho ngakũruta rĩ ithuothe nĩ twatumuma ithuothe tũgatigwo tarĩ maitho na mwĩrĩhĩria nĩwe mũru tũkire ũguo kuria social media tutige ku forward mbica tutige ku forward mĩario tutige kwaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ. That's a very very bad trigger. Social media nĩ njũru mũno ĩngĩaga kũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ maũndũ mamwe nginya marario kũu nĩ matirĩ na ma Kamau. It's not verified. Maũndũ mamwe marekĩrwo kũu rĩ ti verified. Mũndũ arathiĩ koya mbica ya kũndũ gũkĩhĩa agoka agekĩra hau akaga nĩ kũna kũrahĩa. Reke tugerie gweterera ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na tutige twandĩke ndũmĩrĩri cia thayũ thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Dan Mokorino wa Kiandu Tutheka ni message yake ndĩrathoma arauga I totally agree. Stop this madness. Ũgũrũki ũyũ ũranjirie mũthenya wa ira ukinya mũico no tome no ũgũrũki ndũgũkorwo atĩ nĩ wa mwena ũmwe ũgũrũki nĩ guothe bũrũri wa Kenya maũndũ ma no nginya mathira na tũkore twanjĩrĩria hashtag ya stop this madness. Ngoma ĩno ĩrahandirwo gũkũ mũthenya wa ira ya gũtharĩkĩra indo ciene. January tũroranagia tũkũrĩa kĩ rĩu nginya nĩ tũroria tũgũkomaha ngoma ĩyo tondũ ndũramenya nũ ũngĩũka gwaku aingĩre gwaku no ekĩrĩa gĩtarĩ gĩake. Haya rĩu rĩ niĩ ndathi Karura na ndirathi kwĩita acha ndathie Karura kwaria na Muhesh Fio nĩ Fio nĩwe MCA twarie cia Nairobi no taũguo kũragĩtindia mũthenya wa ira na ũteti ũyũ ũkĩrĩ kuo tũkĩigue egũkiuga atĩa na niĩ ngwenda kũhorera ngoro ĩhorere na Ngai ahe ũgĩ na thayũ wa ngoro na meciria rĩrĩa kũruta wĩra ũyũ. Hende rĩ manyandĩkĩra me Rũraya Jeremy Damaris na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthire. Jeremy Damaris e America na Njoroge wa Gĩthire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Canada. Maranjĩra nĩ mũratũmakia Kenya nĩkĩ kĩũru a Kenya itũ nĩ ũgũrũki ũkĩte ũrokire ira ũikarĩte wega madness ĩroka mũthenya wa ira nĩ ngathĩti ciroiga Daily Nation ĩkauga stop this madness na The Standard ĩkauga Kenyatta's under siege. Ngai tũgũcokereria Ngai Wanelili kuikara mwena wa Thika Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotisha 40 by 80 Mudhara Thika hakuhina Mudhara Primary School bei ni 350,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotisha 40 by 80 Mudhara na 350,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motungata mothe mafata wa muingi mai thitima na guo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuna brotishi gutwarwo ni o muthenya wareha deposit ya shiringi 100 ugetikirio gwaka hau book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe origi hora 0794767600 kana 0793767655. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dial *811*271# to get Adhan. Kuna kabira ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũgakora atĩ airĩtu ao rĩ merĩtwo no nginya mahike megathirange rĩu ũgakora atĩ mwanake na mwanake nĩ moyana nĩguo airĩtu ũcio mamaintainwo hĩndĩ ĩrĩa marahika rĩ megathirange. Amu wao nĩ incest ũkarara kwa mũndũ tondũ nĩ kazini yaku mũgacia itanda nĩ ngwenda kwĩra aciari ũũ rĩu ti matukũ ma gũcia gĩtanda. Ndakwĩra ũtige ndamwĩra mũtikaguhĩrĩrie Sanju mutigane nani kana muone ngĩrũga nake. Parafi karĩ kĩ gĩtũmĩte Ranbir ahinge rumu yake na nja angĩkorwo igĩrĩte atĩ? Niĩ ndiramenya ndinamũhingĩra ũrĩa mũriũ waku no amũhingĩire. Brachi nyitĩrĩre reke rehe guoko nyita. ciehanda thinacara cia hwainĩ tukoragwo na doctor's appointment ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatara kũhingũrĩra television yaku. Good. Ucio nĩ ũhoro gũthira nĩ twarĩkia na magatheti ma ũmũthĩ marĩa marauga stop this madness na Kenyatta's under siege. Tweterere hau hangĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti nĩ ngũkwĩrĩte rũcinĩ rwega tũrĩ na mheshimiwa Fio tagwo Kamau Athuo athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa wodi ĩtagwo Karura ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa county ya Nairobi. Twĩ nake nĩgetha tũciarie ũrĩa ibatiĩ kwario. Ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda kũũria kana maoni ũngĩkorwo wĩ namo nĩ wega mũno mokĩte kwa SMS 22488 handũ ha gũtũma kawaru. 22488 nĩ namba itũ ya SMS thĩinĩ wa studio. Tũrĩ na mheshimiwa Kamau Athuo MC wa gũthurwo Karura ward kũrĩa na kĩama kĩa Jubilee na mũno ũngĩthiĩ Karura mamu weta Fio nĩ Fio. Yes my brother, good morning. Gutina urugarana. Ndakena igarana. Wĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno harĩa ndĩreona. Na ndakena gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo nani taguo. Na njoe mweke ũyũ kũgeithia erorori othe a TV. Ya Inoro rũcinĩ na arĩa meroragĩra programu ĩno yaku na nĩ tũkenagia. Noho ngeithie aikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na ngeithie aikaria kũrĩa Westland na kũrĩa itũra rĩa Karura Muthaiga kũrĩa thurĩtwo rĩrĩ itĩna rĩa kerĩ ndathurĩtwo rĩa mbere mwaka wa 2013 na kĩama gĩa TNA nĩ mwanake mũnini mũno wa mĩaka 20 na netatũ noho ngeithie aikari othe a Karura na makĩria Karura nĩ kũrĩa thoko nene ya City Park ũgũthiĩ kũrĩa Muthaiga ũgũthiĩ kũrĩa Runda kũndũ gwĩtagwo Gĩthogoro kũndũ gwĩtagwo Kabondia kũndũ gwĩtagwo 72 kũndũ gwĩtagwo Marigo-inĩ na Matopeni andũ acio othe mamũkĩre ngeithi ciaku thengio mũno na karibu sana rĩu rĩ wagweta kũndũ itarĩ ndaigu atĩ Cambodia Matopeni Marigo-inĩ Good Hope kwa mego koguo othe no itũra rĩa Karura itũra rĩa Karura tũrĩ andũ a mĩthemba yothe tũrĩ andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩ makĩria koguo nĩ itũra rĩna mũtukanio wa mĩthemba yothe na tũkĩmageithia tũtingĩmathutũkania tũkũmageithia othe maratwĩre ororera marĩ othe no ngĩthiĩ Muthaiga rĩ Inoro rĩendetwo mũno ũguo Muthaiga ĩgwaku Runda ĩgwaku ona Two Rivers ĩkũ Inepo
iko ngingiri iko na mutitu munene wa Karura uria ugitumaga tauni ino nene ya Nairobi hote kuhihia. Asante, karibu sana na by the way, congratulations he kaundu ndiraiguire ga kuwe wita mundu kiumbe gukinyukia ikinya riu ringi iria kuma kirathi kiria uragituraga ni wega no wega ngikire ni wega ngikire mukonde hau tondu maundu riu ni matukanite matuko maya ni thiete ikinya riu ringi ndina mutumia ti mundurume mutumia ikitie mutumia ni wega gugikira eto icio mukonde tondu matuko maya tuikarite ni mawihuge kwina maundu mangi maingi utangitikania namo riria ngũigua guo ngakena ngamenya ati riri no rugutherema good, thank you, congratulations na Ngai arathime kihiko kianyu. Wathurio na Jubilee thini wa kundu kwari na andu aingi mari mwena uria ungi wathurirwo ati ya fiu ni fiu juge atiriri kwanja riu githono kiria kiriga mugwanja ukirora Nairobi gukoragwo na wodi 85 koguo he wodi 85 iteithia tohotire kuona guku Nairobi ni mugwanja kimwe giakio kirigia kuria Karura juge to ndari kuo 2013 na slogan yako ya campaign yari fiu ni fiu a name you know ate fiu ni fiu mundu tuwi mwana tuonete akirererwo guku juge ati ona kwina uritu munene muno wa ciama nie ne jugaga ati andu manjagurire tondu ni manjui na ni moi wira wakwa na wirutiri wakwa wira-ini wa muingi kiu nikio gitumi kinene muno kiatumire andu gatagati ka uria gwakiri guku Nairobi nduike wa kuona giti kiu na iguru ria mothe kirathimo kia Ngai tondu Ngai atendete ndungituika na ndungikinyanira neguo thengio ni gutambura uguo ati Ngai niwe utuaga kiria ekwenda mundu atuike ni wakiona muthenya wa ira uria kuratindire uria kurathire ni no kiciuria ngoria ndikwenda kuona ni undu tondu tugithomagwo nginya na mothio na maitho na nginya ciugo iria mundu araria we uronire atia mheshimiwa guku Nairobi ona kuria Kiambu juge atiriri wa mbere tuge bũrũri ni ukoretwo na mirurungano na ti hindi mirurungano yanjia ona maandiko-ini matheru mirurungano yari kuo na ni gutura iri kuo na mirurungano ni mitikirie ni watho tuge makiria maundu maria marahanikire ira na muno kuria barabara-ini ya bypass ni maundu be magigi na maundu magiconoko na kuona ati marekirwo ni mundu witagwo Mugikuyu no tukaigua tuconokete muno tondu Mugikuyu ni mundu hetekete gitio thiini wa bururi uyu na thi handu ya ruma tutirateta tondu kuria kuraingirirwo ni kwa Uhuru wa Kenyatta ona kuria kuraingirirwo ni kwa Otieno kana Kimathi kana uri ungi no tungira kumithirie ndeto yo koguo no nyende kuoya kamweke gaka gukumithia ndeto yo ya maundu maria marahanikire ira ni gukorwo watho ni witikiritie na thirikari ni yagirirwo kurugamirira indo cia muingi tondu gutire mundu wina mutwe mwega na ujitekeria kuga uguo ungiuka kuigithia kana kuigirira bururi toyo ati thirikari ndingirugama kurugamirira indo cia muingi na cia andu kiumbe koguo tukiuge hau thirikari iria ikuo ya UDA ni marahetirie kwa kuheana ugitiri muiganu na ndeto iria iragituika ati batoni iria iraingirire thiini wa mugunda ucio ri irabangitwo no andu metanitio na mwena ucio ri ni kuhitia kunene muno tutingigeikara bururi uhana ati rucio ndu uyu uria gugakea tondu andu no maimururuke maingire gwaku na moe indo ciaku mathaa macio mothe na kwage thirikari ikuo ikuingira kundu ta kuu koguo ni mbica njuru muno no kuoneke tari haro iriho ya gisiasa no juge no ti haro iho ya gisiasa tondu haria haingira ati ona andu ni maingira mugunda waku waganu ucio no riogi na juge ni ndita mundu muhandi wa miti na muthaitiri wa maria maturigiceirie ndu ucio naguo no urandakaririe muno ni gukorwo guoko kumwe thirikari ndikorwo kiuga ati tuhande miti bilioni 15 na guoko kungi andu ni metikirio maingire matuike agutinia miti na thirikari ndinoneka kundu kuu koguo ni undu wina giconoko kinene muno na ni mbica itari njega na tukarigwo bururi uyu tatukinyita na Mugikuyu takinyita Mugikuyu uyu wa gweta ni uyu uratwirorera ni uratuthikiriria Mugikuyu uyu no we ndiraiguire tondu ndakithikagiria tu video tumwe akigura mburi ciene agitema miti kwene akigaira kwene undu uronania Mugikuyu ha akinyita undu uronania Mugikuyu
he ndaimono ĩmũingĩrĩte na ndaimono ĩno ĩramũingĩrire mĩaka 5 ĩgĩthira ya Uhuru. Hau niho Agĩkũyũ mathomithirio gũkanagĩrĩra, hau niho Agĩkũyũ mathomithirio kuonio Mũgĩkũyũ ũngĩ nĩ mũru, tondũ maũndũ maya matirĩ mahanĩka Gĩthumo, matirĩ mahanĩka Rift Valley, marahanĩkire gwa Gĩkũyũ na marahanĩkire Kiambu. Tũtiũĩ kana nĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ mũgeni ũgĩũkĩte, na tuge nĩ gũthekererwo tũrathekererwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ kana makabira marĩa mangĩ rĩrĩa ithuĩ ene twaragia rũthiomi rũrũ turatuĩka a kũrĩana na kũhũrana. Na njuge gũtirĩ Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ, gũtirĩ Mũgĩkũyũ wa Mũranga, gũtirĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu kana Meru kana kũrĩa kũngĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mĩhaka. Na tutige kuga kwĩ Mũgĩkũyũ wĩna kĩndũ no tarĩ. Ithuothe wa mbere tũrĩ Agĩkũyũ, tũrĩ andũ a rũrĩrĩ. Andũ a kũrĩa Kalenjin nĩ maigaga na rũthiomi rwa atĩ ndũngĩhutia kĩndũ kĩa Mũkalenjin wenzao. Ithuĩ rĩu tũkinyĩte atĩ no twĩgwatĩre na tũingĩre mũgũnda wene. Na makĩria ũcio ona gũtuĩka mũgũnda ũcio nĩ wĩtanĩtio na Uhuru wa Kenyatta rĩ, wa mbere nĩ mũgũnda wa mũtumia wa First Lady wa Kenya, Mama Ngina Kenyatta. Na nĩ agĩrĩirwo kũgitĩrwo nĩ thirikari. Uhuru arĩ tu mwana wake aciarĩte, no indo nĩ cia Ngina wa Kenyatta, mũtumia wa ndigwa. No kũrĩa nĩ wa ndigwa na gwata atĩ mũthuri wake nĩ warĩ president wa mbere Kenya. Ũguo na nĩ gũthinĩkania mũtumia ũcio, na tuge nĩ kĩrumi kĩnene mũno kwĩgwatĩra indo ciene, gũtuĩka karĩa nĩmĩ nĩ kĩrumi kĩnene mũno, na twĩna kĩrumi ta rũrĩrĩ. Nĩ tũkuĩte kĩrumi kĩu ũrĩa twĩtanagio atĩ nĩ mĩkora. Rĩu ithuĩ tũrarĩo mĩkora, to mĩkora tu, nginya mĩkora ĩronekanire TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ, tũkĩgwatĩra ng'ũndũ ciene. Kĩu nĩ kĩrumi. Ũrona atĩa going forward? Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, no ndigwĩte thirikari, ndigwĩte rũhonge ruothe rwa thirikari rumĩrĩte rũkĩhũrana na andũ acio. Ndigwĩte kũrĩ mũndũ ũnyitĩtwo, ndigwĩte mĩgweto ĩrutĩtwo ya kuga atĩ no ũguo kũrekĩkire rĩ, ti wega. No menye harĩa tumĩte, tondũ he handũ tumĩte. Twanakorwo na ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari cianjagio ũũ. Ũmũthĩ twamatũma kwang'ania, rũciũ tu ũgabatara kũmatũma nĩ kuona makona na maingĩre kũndũ kũu, tondũ ona meka ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Koguo tũrorete handũ horu mũno. Ngina aigithia a nanja kana we mwene we kĩũmbe ndũngĩenda kũigithia kĩndũ bũrũri ũyũ tondũ wĩna hau. Na hau noho economy ya bũrũri ũyũ ĩgũtuĩka ya gwĩka atĩa, ya kũgwa. Koguo niĩ ũrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ira nĩ ĩragũire, nĩ ĩgwĩte maũndũ-inĩ maingĩ kuma ĩthurwo, no ira nĩ ĩragũire makĩria. Na kũngĩkinya atĩ thirikari ndĩkũhota kũgitĩra indo cia andũ rĩ, mũndũ kĩũmbe nake nĩ akũgitĩra indo ciake. Rĩu twakinya hau rĩ, nĩ tũgũkorwo na bũrũri? Tũtigũkorwo na bũrũri, tũtigũkorwo na bũrũri tũngĩkinya hau. No rĩu rĩ, ndũngĩgetha indo ciaku na tigũgĩtunyana watunyanire, ũcoke wĩrorere batoni itoi ikĩingĩra gũthũkia indo ciaku kana kuoya indo ciaku. Ndũngĩetha indo ciaku ũremwo kũgitĩra indo ciaku. Na rĩu hangĩkinya atĩ thirikari ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho, tondũ gatiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 nĩ ĩtĩkĩrĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ indo cia andũ kĩũmbe nĩ cieka atĩa, nĩ ciagitĩrwo. Rĩu gũgĩkorwo atĩ thirikari ndĩ na ũhoti ũcio kana ndĩenda kũgitĩra ũhoro ũcio nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ siasa rĩ, nĩ hatũrorete ta bũrũri. No wa mũru ciro ta wa mwega ndathoma maũndũ na gũkũ SMS ciroka haha, ndaikia maitho kũrĩa ngurubu-inĩ imwe cia social media, nĩ ngũkora andũ makiuga atĩrĩrĩ, mocimu wa biũ nĩ biũ atĩ biacara citũ itikũrũgamio nĩ maandamano ciarĩa angĩ nacio ithiĩ na mbere. Tarĩu ira Nairobi ndigũciria nĩ kũrendirio mandĩrĩ angĩ, ndaiguire kwatuĩka atĩ gwathiĩ hathara ya ciringi bilioni 2. Rĩu ningĩ Thursday tũtiĩ naguo gũkahana atĩa, hau atĩa naho. Na inyuĩ Jubilee mũrĩ thĩinĩ wa Azimio, na Azimio nĩ ĩratongoria maandamano maya. Njui atĩrĩrĩ, wa mbere mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie nĩ watho wa Kenya, na gwĩtĩkĩrĩtio mĩrũrũngano andũ maraimĩra matarĩ na mahiga na matarĩ na indo cia gwĩka atĩa, cia kũrũa. Njuge thirikari ĩkoretwo ĩkĩregana na ũhoro ũyũ wa maandamano, na rĩngĩ makĩrĩ na itũmi ciao cia kũregana na ũhoro ũyũ wa maandamano. Mangĩgeria tu kũhe andũ aya ũgitĩri, harĩa marĩ andũ acio maheo ũgitĩri, tondũ matingĩgĩtinda taũni kana mageka mĩrũrũngano kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Thirikari ndĩhe andũ acio ũgitĩri,
ati ona magika maundu maria mareka ri andu acio ni agitire na we ukuire ihiga kana wabuja nduka ya uri ungiri wiki atia unyitwo tondu mirurungano ndikaga kamau mirurungano igutura iri kuo no Kenya ri tondu turakona mabũrũri maria mangi makirurungana Israeli kwina maandamano no ndungi na Faraja kwi maandamano kuri ndonia ngari cia cinwo South Africa ni mekire na mao mari na thayo maitumaga thayo niki maitu ni makagia thayo maandamano maitumaga thayo tondu kuri ona mikora ikingagira kuu gatagati igugithukia ego ndaiga atiriri korwo thirikari na ndahadenda kuorota thirikari no rota mundu kiumbe tondu thirikari ti mundu ko thirikari no irutire tondu makiri na thigari cia honge ciothe ri gutigirira andu anu maraheo ugitiriri maundu mamwe turona matingira hanika tondu ndungikihingura biacara yaku ndungihingura biacara yaku tondu ahota gwika atia kuiyo na njugio ho tukumithie tondu mirurungano no ni hanikite na indo cia muingi cia andu kiumbe igakiiyo no thirikari ti mundu no nere na atongoria iri na andu hau ina president na ina deputy president na acio na njuge riu ona ni magirirwo kumira wa mbere gukumithia na maundu maria marahanikire ira ona maundu maria mahanikire mweri 20 gukumithia maundu macio na mahe aigithia guku bururi-ini na ithuothe ati ni mugutugitira na njira ire yagireire mubangi kana muruithia agirirwo kunyitwo no ru maundu maya mangikingira siasa ri ni haturathita bururi ni gukoretwo na riri biu makanitha magetana taru muthe tuona indigenous churches ne turoiriga kuna kanitha wa Catholic kwitokira bishops ao makiuga kugie na miario kuna ni rwojongwa ni thirikari na mung'ethaniro we urita MC wa guthuro na Jubilee kuri akarura ni uko ndu cio uri mwega undu cio ni wagireire no kogwagwa riria andu mararaniria ri nikuo maundu ni magagira no riria twahukanira ri na tuorota na tutirateithania tondu ithuothe turi a bururi uyu ri na gutire mundu ukite guku icera tondu guku tukite guikara na nikuo twaciarirwo nikuo gwitu andu ni magirirwo gwika atia kwaraniria no imwe cia kanitha iria iraiga ati andu maranirie ri no moe kaine ati o makoragwo maria mwena uriku na ndiha njuge ni ndenda kurutira mundu witagwo Bishop Muheria wa kanitha wa Gathoreki Ngofia tondu we ni akoretwe muhari-ini wa mbere kuorota haria maundu matareka atia matarathi wega ona mamwe ma maandamano marekwo ri marekwo nigetha tuorote haria hatarathi wega tondu tigikorwo ati ni rwimbo ati ithuĩ twĩho kũhũrĩra thirikari iria ĩho ndarama meka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire tukaiga nĩ meka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩire meka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tukamworota tondu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩkĩ tũhetwo nĩ mũingĩ koguo tuge makanitha rĩ wa mbere kanitha nĩ he handũ yagũire tondu nĩyonanirie mũno mwena ũrĩa ĩrĩ riu koguo kanitha rimwe nĩ rigaga kana no iheane kihonia maundu-ini mariku maundu-ini maya no uguo marakiuga andu maranirie ri he bata reke andu maranirie andu aria me mung'ethaniro tuikare thi twanirie na andu aria me thirikari toguo ndakwira tondu bururi uyu ni witu nigetha twake bururi uyu witu wa Kenya uramaanisha atia mheshimiwa biu ati kanitha ni onanirie mwena uria ri ona eka mauni ndio wikaraga bururi uyu ni tukoretwo tukirwo ati thirikari no ni ya Ngai na nema ni turetikania thirikari no ni ya Ngai na yaheanirwo ni Ngai ona ithu turi a Ngai no tikuga atiriri yaga gwika maundu maria yatwiriire ri tutikamorie tondu na Ngai ni aratwira maandiko-ini make uka twaranirie na tucire hamwe no cio ni Ngai no thirikari iri ratongorio ni andu no warora ri na ndirakuria ciuria kuriga na maundu maria ona muingi uranjira haha ri na maria turakiona na maitho ri na tukoretwo tukimona gatheti-ini ri miena yeri ni rehura githuri aya ni maregete gu call off maandamano mwana uria ungi naguo president arerwo mutikaikare thi na mundu ucio mutikageithanie koja muga mundu ucio riu no kugwagwo haha tondu riu bururi haria riu uri ndirona tugithi wega onani njugetiriri president ni ahitithirio na akihitithio ni igire ati ni akurugamirira gatiba ya Kenya na arutire andu othe a Kenya wira hatari muthutukanio we gucamania na andu a mung'ethaniro
tikuga ati ni atiga gutuika mutongoria wa bururi no agutuika mutongoria wa bururi na riria maundu maya marahanika matari mega ni mahinda make maguturutira wira mareka atia marathukio koguo ni ingiuga atiriri ona Uhuru wa Kenyatta akiriho na tukimukumithia muno riria kiri atia riria geithirie Raila na tukiuga ni ahitia no tutirakiuga ati uyu akigeithio no andu ni maranirie inyue ni ki murenda uguo maigaga uhoro njigua makiuga uhoro wa Sava ihingurwo Sava igikihingurwo kiria marenda kuona ku thiini makione ni maraiga uhoro wa Sava ikihingurwo Kamau kuga Sava ihingurwo na ngari kuhitia Sava ithe ndiriho nigethe ihingurwo reke ihingurwo kiria maretha mone kana gikundu na yo thirikari ni maraiga uhoro wa irio ni igite goro na ni makama irio ni igite goro na thirikari ni tuhe mitaratara iria maigithitie nigetha irio cieke atia igie raithi tondu turo Kenya ri ni uritohire no uritohire andu othe mundu uria wi rugongo no uria wi kianda no mutingigitwira atiriri uturo uyu uritohite ri ni tondu andu aria marari kuo guku ikaya riu rengereo ni ati thirikari itige kumba kana guthondeka ABC mihango ya guthondeka kamite thurano irugamio nginya o maingireho no ni watho wahitukirio president arauga we arafuata katiba arafuata watho no watho ucio wahitukirio na njira iriku ndwahitukirio na njira ire yagiriire tondu tugikaraga bururi u Kamau utingigituika ati we ru mundu uri urenda gukurora no we ungimucagura we ni uraiga ati mundu uri urindoraga kana ndirahite kana ndireka wega ri no we wa mucagura koguo ni kuga atiriri andu amugethanio ni maretigira atiriri githuano kiria gigakorwo kuo miaka na yukite gitigakorwo kia waragania i tondu githurano gitithukaga muthenya ucio wa ikirio kura na twerirwo ati githurano ni ki ni process ti kaundu ka orio muthenya ucio ni mukamutaratara riu koguo riria maraiga uguo ri matihititie tondu ningi giki tigitiro oria makiuga twagitikia yes akeguri atiriri mheshimiwa Fio ni Fio tondu no ni ngeragia muno ukorwo gatagati ka maundu maya marauga atiriri ati Raila mheshimiwa Raila na baba wao mutigaire Jaramogi ni mathumburite bururi uyu muno ni akinyete andu ngajia kuyuria atiriri mheshimiwa Raila Odinga ni bururi athumburaga ni kwagaga kuiganira ni ngoya akoragwo na cio kana nikege kiakoragwo agikinyira tondu tariu ona miaka iria nayo nona no arati athuri ingi miaka iyo twarie matigota na hi matire na hinya na mayo ta maria mheshimiwa Raila enamo we umuonaga atia ni tombere twajina mundu gwitwo Jaramogi Oginga Odinga tuyo nake heitemire nene muno atemire bururi-ini uyu heitemire nene muno atemire bururi-ini uyu no na thirikari ya hindi iyo he maundu itareka magireire ri ni areganie na thirikari iyo na akiherera thirikari iyo ito tugetire Kamau thirikari ndiriho kana wathani nduriho o twithikiranagie na uria mareka atia na njuge Raila Odinga ti thirikari akoragwo agithumbura ito maundu mamwe mari aragia ri ni tucokaga gukamona koguo ikinya riu oyaga ri kana maundu mariekaga ri ni makuga thirikari ha mutireka wega koguo ndaikorwo ni thirikari akoragwo agithumbura kana bururi akoragwo agithumbura na maundu maria mothe ekaga mena meri thiini wa gatiba wa bururi uyu na nie ndigwite Raila imite handu kuraga andu kana kuhura andu maundu macio ndigwite yaragiririo maundu maria mangiteithia Wanjiku tari ukuga uhoro wa mutu bei ya mutu na maisha thiethiri hau no ahiteirie no na riria kuga uguo ri na riria kura muinge umirere muhuri wa biashara kaga guthukuma muthenya ucio tukiuge hau na hau hari mwatikoragwo hakiagiriire no njuge atiriri ithe tithwe twahitukirie gatiba iyo ya mwaka wa 2010 gatiba ithe tio itikiritie andu kururungana gatiba ithe to irite thirikari no muhaka muhe andu aria mararurungana ugitiri na mucoke muhe andu aria maigithitie kana biashara ki ugitiri ogwo thirikari ri niwe tarega niwe tararuta wira wayo no tajatere Fio ni Fio we no ukorwo na nduka yaku town ino WMCA uhingure ukionaga andu makirurungana ati ni ukugitirwo ni borithi ndungihingura tondu na borithi icio no ikorwo itariho no riu nie ri muigithie na mundu wina nduka Nairobi ni atia munene ingika tiga kwira thirikari iria iho tutiaranirie nigetha mweherie kiundu kiria kiho nigetha tuhingure nduka citu na turute mawira baitu koguo kihonia kiriuka
iria president wa bũrũri ũyũ na thirikari iria tongoragia marĩtĩkĩra atĩrĩrĩ kwaranĩria na andũ a mũng'ethanĩro tukuga nĩ matiga gũtuĩka president na nĩ matiga gũtuĩka thirikari ona ndigwĩte andũ a mũng'ethanĩro makiuga marenda kũingĩra thirikari o maraiga atĩrĩrĩ ndũgĩke maũndũ maya matiganĩte koguo rĩ ahũri a biacara nĩ tũrie thirikari no arora nĩguo warora mena yerĩ no kwĩhũra gĩthũri nginya ngakinya andũ ngeyũria ũtongoria nĩ kĩ what's leadership gutongoria andu gutongoria niki tondu aya mehure githuri ngaigua ngicaira Kenya utongoria ni kuheana wira-ini wa muingi na njira imwe ya kuheana wira-ini wa muingi niguo turaiga atiriri turiganirwo ati nini ni ndirenda kuoneka muno no turirikane ni hari bururi ni turirikane ira gwi ciana itanathie thukuru turirikane ira kwa andu matanathie wira na matanaruta wira turirikane kuri andu marekire atia andu maranirie kama wakang'ethe andu maranirie no mwena uri ungi ukuga atiriri tukwaraniria atia na mundu tetikiraga muimirira ma githurano magoga one macindire na nio mari wathanini o githurano Raila akaregana nakio o githurano akaregana nakio magoga ni anogu no maririe nake uria kwerera siasa njuge atiri o mundu njira yake ya kuruta wira na murutere wa Raila okiri ucio wa ukiugaga uria maundu mataneka atia matanagire no mundu ucio wahotirwo githurano kiria kiriga kuhituka ri na akiregana akiuga ni atia itua ria igoti aigire ni araregana na itua ria igoti no ni areka atia ni aritia njuge atiri mundu ucio wahotirwo ri umenye kuri andu nuthu ya aiki aria maikirie kura mari thutha wake koguo ucio ti mundu ungiorota ni mundu nake wina andu me thutha wake koguo riu ndukamuonage wetu muonage mundu we na arumiriri no kimenye ti mundu kau mundu ucio igite atiriri araigire ira kurari thiguku na ni merakire thiguku girakire thiguku tondu gutire wira munene urakirutikire bururi uriku ucio ti mundu wagirirwo kwa kwaririo mundu ucio agirirwo kwaririo na njira iria we mwene ekaga atia afuataga twathurana ri kwari thayo twetera moimirira kwari thayo manirirwo kwari thayo president akehitithio kwari kuhoreru twaruga mwaka kuri okuhoreru riu undu ici nacio ciacokire kuma naku igithe ndona tweka githurano kwaja haria riu heterirwo hathukane ri ti hathukanire iundu cio kore mwe nyamuru akarigwo ikae kurathi ate iundu ici kama uti no kore mwe tondu andu a mũng'ethanĩro no makoretwo makiuga atiriri twamuhe thikũ 14 thikũ ici 14 ri mutwire ati mitaratara iria muigithitie nigetha bei ya uturo iki atia ithie thi makiuga gutiraira no na eko gutiraira andu matikuga andu matingiria thirikari ino hoti na mbeca iria tutinagio magoti gutigirira ati ni mahota gu stabilize thogora wa irio kundu kuriku guku no thikũ icio 14 cigithira ri thirikari ndiaheanite mitaratara iria inayo ya maundu maya koguo maundu maya matinahanika tu andu no marahetwo matuku matuku makuga ati mibango itu ta thirikari tubangite o no mationanirie undu ona uriku ona mahanire andu matari botha na maundu mari andu aya mareka ate marakiuga riu nikio gitumi gia kiria gitumite twike ate tukinya hau tukinyete yani andu ni ahutugu indo inagora uguo nginya igatuma andu moimire gwika maandamano andu ni ahutu kamau andu ni ahutu na andu kamau bururi uyu wa Kenya ni ahutu na riu makiria andu aria ahutu ni andu aria meragwo me haria thi nigurikana ni twerirwo guku bururi uyu ni kuri hustler na tukirwo iri ni rio ihinda ria hustler na tugitikira no riu tutingirwo atiriri bei ya mutu yagite guthie thi ati tondu aria marari kuo he maundu mekire matari mega na inyu mukoretwo thirikari-ini iyo riu mieri gukinya 6 riu koguo ri tukuria thirikari ya UDA tumorie atiri na gitio kinene riu mutigatuheage ng'ano na makiria muno cia marimu ati gwekirwo na kwaigirwo tuheiri mitaratara iria mwinayo economy o muga ni yathukirio ri mutigenje guthondeka
tigai gutwira ati economy ya Kenya ni yathukirio na yathukirio ni ang'ania ni maigire andu acio maigire matinyitwo matwaro igoti-ini na inyuĩ ta thirikari mutwire atiri mitaratara ĩrĩa mwĩ nayo ri turenda gwĩka ũũ no atirĩrĩ wa mũru ũcirwo ta wa mwega kwa mĩeri 6 ri thirikari ingĩkorwo ĩkĩte atĩ no thirikari ĩngĩgĩthiĩ mbunge kama una ĩge kĩndũ gĩtagwo supplementary budget tuge kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno Kenya ri nĩ irio maguta na thitima turehe ũhoro wa subsidy marutire subsidies nĩkĩ aĩkorwo maiga subsidies icio ciĩna ũkorarĩ oega rĩ matieherio ũkora ũcio yes ithe ndwakiuga wega ta wa mũru rĩu ithe arĩa matiakĩiyaga mũtikĩeherie wĩcirĩ mũtũkĩrehere subsidy iria cingĩkĩruta wĩra kũndũ gũkũ haya mĩeri 6 nĩ mĩingĩ na rĩu aya arĩ mena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo executive power arĩa mena ũhoti ona wa kuhuthira mbeca iria cioetwo ciake cia igoti makiuga matiakorire kindu nĩ kũ matakorire kindu nĩ ikumbĩrĩrie kũrĩ ngĩa kindu Kamau ũngĩthi harĩa central indo ciĩkuo ĩno yarĩ njĩra ĩmwe ĩno yarĩ okuga atĩ matiakorire kindu yarĩ njĩra ĩmwe yarĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka meciria maitũ to magĩka campaign mekire campaign na maheni maingĩ mũno nĩ matũhenirie maũndũ maingĩ mũno no rĩu maheni macio tũtigĩcokete kũmona rĩu Kamau tondũ we wĩna hinya na nĩwe wĩ thirikari-inĩ rĩ tondũ wĩ thirikari-inĩ maũndũ marĩa wahũranaga namo rĩ ndũkĩmeke aĩkorwo no igaga watho ndũrũmagĩrĩrwo ndũkĩrũmĩrĩre watho aĩkorwo no igaga mũtu warĩ goro rĩ ndũkĩrehe mĩtaratara nĩgetha mũtu wĩke atĩa aĩkorwo no igaga thirikari nĩahũthagĩra hinya kũingĩra kana kũhũra andũ rĩ we ũrahũra andũ nĩkĩ aĩkorwo no igaga thirikari ndĩragitĩra andũ we ũrarega kũgitĩra andũ nĩkĩ matige kũruta biacara na mĩciĩ yao na indo ciao cituĩke cia kũhahama by then president ndararĩ kuira bũrũri wa Germany koguo na nĩwe mũtongoria mũnene wa thirikari koguo agĩũka nĩtũgwetera tũkĩigua ũrĩa ekuga no wauga kũhenia andũ hĩndĩ ya campaign atĩa mũndũ wa gũikia kura cikagio na mũndũ na mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na mũndekere nĩguo 18 years and above nĩo maikagia kura mũndũ wa kuma mĩaka 18 tondũ nĩrĩkĩmonaga rĩ nĩ wa kũheneka tuge atĩrĩrĩ Kamau nĩ tweragwo atĩ tũkinyĩte haha to thirikari ĩrĩa twĩnayo ndĩrakorwo ĩgĩkata ĩgĩciria mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ nĩ tweragwo gũka tũtiragwo nĩ ndaiguire ũndũ ta ũcio nĩ tweragwo na rĩu mũkĩrĩ ho mũndũ ũcio wa harĩa thĩ rĩ arĩ ona thĩna ũrĩa arĩ naguo na tũkĩrwo rĩu thirikari ĩno rĩ ĩgũkorwo ya mũtumia wake wa mboga na ĩgũkorwo ya andũ ake a boda andũ acio nĩ monete thirikari-inĩ ĩno makĩheo mawĩra ndingĩgũcokeria ngarana ndũngĩnjokeria mũgirie no reke ngũcokerie andũ acio nĩ ndimonete nanga makũheo wĩra thutha ũrĩkũ thutha ũyũ no njuge atĩrĩrĩ andũ acio na matiti mawĩra marenda to marĩ mawĩra marĩa makĩrutaga nĩ tũgũithĩrio bei ya maguta nĩ tũgũithĩrio bei ya thitima okay hono hakiage mũhacũra ate mũtumia ũcio ũkĩendagia nyeni no ena mũndũ mũrũgamĩrĩire twakĩragwo atĩrĩrĩ rĩu inyuĩ mwĩ kũrĩa thĩ rĩ thirikari ĩno nĩ yanyu thirikari tegĩkorwo ĩitũ makĩrĩa arũgamĩrĩire magĩtuĩkire nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩ tarĩu wegithe ndũrũgamĩrĩire andũ akarura wothe toko thĩinĩ wa ndundu ya ministers he minister ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire hustlers tũtiarĩ tũrũgamĩrĩrwo twarĩ tũkorwo twĩ kũu thĩinĩ rĩu o nĩo marĩ moke matwĩre na njĩra ĩrĩkũ tondũ twendirwo thirikari ĩno nĩ yao nĩ yanyu ti itũ nĩ andũ acio a kibikibi anake itũ na aciarĩtwo mekaga atĩa amama mboga nĩo monete thirikari-inĩ ĩno matiarĩ marũgamĩrĩro marĩ makorwo kuo gatagatĩ-inĩ matua marĩa mabata magĩtuo me handũ harĩkũ magĩrĩirwo meragwo maũkorwo metha-inĩ ya matua macio atĩrĩrĩ metha ĩyo nĩ yeheririo biũ ũrenda kuga atĩ akorwo nĩ mũcemanio ũgĩthiĩ State House tũkona nduthi kũu no rĩu rĩ akĩrĩguo matwĩraga ta rĩu we kwĩrwo atĩ wĩho no ũkorwo wĩho na ndũrĩ ho Kamau no haritũ rĩu no uge atĩ biũ aima gũkũ na ndaima kuo no nginya ũke na no mwaka ngorwo ndĩkuo tũke tũteretange na tũcire ĩni rĩu koguo maheni macio rĩ nĩ rĩu thĩna wa maheni nĩ atĩ maheni mangĩona nĩ gũthira mathiraga
na riu andu ni manjitie gwika atia kuona gutaukirwo na kuona ma aya ngutikeyo ni point njega ndire ndeciria uguo ati maheni mangiona ma ni guthira mathiraga ndegwa chairman wa Jubilee Nairobi County ni arakugeithia ni muthuri njui arajira kama ugeithia mheshimiwa Fio ne Fio no mwire Jubilee Nairobi ni rakumithia wanangi na uici mugonda-ini gwa family ya President Kenyatta. Kiama kia Jubilee ni gia kumithia wanangi na uici mugonda-ini gwa family ya mzee Jomo Kenyatta. Na tu hau kama uri ni ona ni ugwati munene muno na riu wi muigithia gukundu ingigira tondu andu acio matireingirire tu ati kwa mama angi na maraingirire kwa muthuri wa president wa Kenya na maraingira kwa mundu urare president wa uko Kenya. Riu we hasra we wiha aiko no maingire ku uri we ni guthinikanio ngithinikanio koguo twicirie muno riu ni tukinyite riu handu ha wihuge Kamau. Ni ndo nire bijecio de ogri ai guku ni ndo na tari Zimbabwe tutangiriganirwo atiriri andu acio mena indo icio wone mundu ucio ni muigithia eheria ritwa ria Uhuru Kenyatta na muite kinuthia tuone gwa kinuthia kuraingirirwo we ni kuigithia igithitie iya ikoru andu makire na uru muno na Uhuru na ndikwe ni kia mekire to matikire magitwira riu eheria Uhuru uge ni kinuthia wewe na ika na riu kama ujuria atiriri kiundu giki turekire tikiega to ni tuwi ngina andu ituri me Rift Valley mekwa mathai mekwa riangi inao mangi kiingira maigi atiri tugakuya indo citu koguo twega kaundu gange turi arucio turoe na guku kianda gicwa-ini ithe gutiri andu itu maikaraga kuu na kuria ramna no matura makihurwo inao ikari aria kuu aria maria kuu magiwa ati na ithuru tuka kuya ki tuka kuya indo citu koguo ha kama twinona ni mbica njega na turona ni andu matari urumwe undu ni ukaga ukare marika yeni ego jiri wa karaje igire ukare marika ukaneneha yani ukone tori undu munini ukaneneha tori ugaga undu gaga kama no kari thagathaga no hari ukondu utari mwake undu-ini giki ni kwena muthuri umwe wetagwo Ntimama aigire ati inyue gikuyu ni muriko matake tabahasha muthuri ucio gwiciria hari okaundu ekite atia onete tondu hau niho turorete na turiganirwo ati wewe mugikuyu wa Kiambu Murang'a kana Nyeri iyo ni mihaka mugikuyu wahutio ni ndahutio Kamau Mukenya uria ungi ahutio ni ndahutio Kamau riu koguo tuge atiriri kiundu giki turekira ira wewe na kanyamu guku kana wi mugikuyu wikaraga kuria kugita riu ni Kamau he kundu ni maga jawa Nairobi ya ndoni gikuyu gikihanika ri ni ndamakire tondu kuu ndi magandu aria meku no maigere uri ona ayo ukiri wa guka guku maigire mugunda ucio na meke uria wothe mangika na thirikari iria yagirirwo kungitiranie ita MCA kana muteti ita mundu kiumbe wa Kenya ikorwo ndiriho tutinona thigari kundu kuu kama ni thigari kundu kuu ngatheti iratwira ni kurare thigari igire no ijirondo iria kaga cira nita irarangiraga kuringana ngatheti irarangiraga bathi iria ciratwarite anake acio marariho no marari bathi ni iria iratwarite no matira ragia aya matu arugiri mathie kiugo kiene mauma na mburi na aria angi matemanga miti no ni harari borithi igire niguo ngatheti iruga ni ndirari ho ndina mo tukigana ngatheti koguo no kuga ati acio ti andu marokirire marathie ku ikuringana ngatheti kuringana kama wa Kang'ethe na kama wa Thugu tuge ati andu acio matinaingira matinokira maraingira bathi kurai na mubango uriku kurai na mubango tocio na urenda kuga thirikari ndiroi thirikari ina agacirwo ingi uguo tauni-ini na kuria kungi tuge atiriri Kamau aria turorete ti hega na mugikuyu ecirie muno na riu ici ndai muno itikwenda mahoya ikwenda gukumithio reke mugikuyu uyu ratwirorera mbe arikirie ciugo icio nawe mheshimiwa ureherwo kahua nie gakwa karia ndiranyua ungikunda no gutuguga ni karia karuru turacokereria ni thaa igiri cia rucini. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly
the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dettol soap with germ defense gives you protection when it's cold. Germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dakika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtatũ o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ ngiri igana rĩmwe. Balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 kana utusharire office cito Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Twacoka rĩera-inĩ twacokio nĩ Brendan Dubai wa kuma kũrĩa Meru. Niwe director niwe ũranjarĩria kũnjĩra ũrĩa ngwĩka gũkũ tita kũrĩa kwa radio gũkũ nĩ gwathwo mũndũ athagwo. Studio twĩna mheshimiwa Fio wa kuma kũrĩa Karura. Hakimu arĩ wa Gathirũ aranjĩra Kamau geithia Karura 1. Fio nĩ arakena nĩ ndereti. Ũcio ũngĩ nake wa tũtũmĩra nĩ Dr. Paul Keficho arauga a very brilliant, forthright, articulate, informed, assertive and focused leader, eloquent and substantial. Nĩguo nderwo ngwĩre. Thank you daktari. No cio rĩ ũcio angĩkomakĩra rĩ akoyaga max iria cio. Nĩ warĩ atuothe. Bernard Werũ arauga heko mũtongoria ũcio mwĩnake studio nĩ mũndũ soba, nĩ mũndũ ramenya nĩ atia aroiga. Reke tuke Karura gwaku no tũre kumenya agenda iria wĩna cio hihi cia gũteithia itũra rĩa Karura na Karura mwĩroreri angĩkorwo ndũĩ nĩ kuo Mũthaiga na Runda ikoragwo na matũra marĩa mangĩ mũno ariguo gĩkiuge Kamau tu watheka ndĩ Kamau mũndũ no ariguo nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩkorwo ku mũtigaga nĩ thĩna rĩ Kamau ona wawona rĩ thĩna wĩ marũngo wĩ marũngo njuge twanjie harĩa ha MCA no na ndagĩcokera ũguo MCA athuragwo yeke maũndũ maingĩ nĩeke maũndũ matatũ ona tumete mana. Wa mbere nĩ ahĩtũkie mawatho rĩu taithu nĩtũhĩtũkagia mawatho marĩa makũhutia aikari a Nairobi. Rĩu tũhĩtũkagia mawatho makuga atĩrĩrĩ license kana maũndũ marĩa mangĩ makũrĩhio mbeca ici kĩndũ gĩtagwo finance bill ũcio to mũhano kana watho wothe ũrĩa twagĩrĩirwo kũhĩtũkia nĩgetha ũtũũro wa mũikari wa Nairobi aikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrora ũrĩa governor araruta wĩra. Governor nĩ araruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩa kũrĩa we umĩte kwĩkorwo kwĩna maũndũ marabatara gũtwarwo mbunge ũgeka atĩa ũkamatwara we nĩwe ũkaoya maũndũ mau we ũkoya matheta macio ũkamatwara mbunge no ũkarũa namo na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ
uthondeki wa budget kana kuga kigina giki giguthie hana na kigina giki giguthie hana maundu-ini macio mothe handu ndagweta MCA ni aheagwo CDF kana World Development Fund wira wa ukuria wa matura itungikirumirira watho ni kuria nake wanjukuri mwatenda kuigua ukuria wa matura wagireirwo gwikwo ni ruhonge ruria rutongoragio ni governor na ithu tugakwira governor hana governor tabarabara ĩrĩa ya Gĩthogoro ĩrĩa inyitanĩtie Gĩthogoro na Rundari hau ni hagĩrĩirwo gwĩkĩrwo agĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami governor agathiĩ gwetha mbeca rami igekĩrwo handũ hau kamwĩra kũrĩa mwena wa City Park ri kwĩna thĩna wa thoko thoko ĩyo ĩna thĩna tondũ wa maũndũ matiganĩte ũkaingĩrĩra handũ harĩkũ no gũkĩhana ũguo ri njuge nigurie ndathurĩtwo mwaka wa 2013 na mwaka wa 2013 Kamau njuge niĩ kũrĩa njiarĩtwo ri kuria ru njiarĩtwo na kuria ngũrĩire tũikarĩte handũ hau mĩaka 40 ĩgũkinya 40 no matuko macio mothe ngina 2013 tũikaraga hau ta squatters metagwo atĩa na Gĩkũyũ ni ahoi toro gũkũ Nairobi no ũkĩhoya toro Nairobi ti ũru mũno tondũ wĩ thĩinĩ wa capital na ndajirie mũtaratara wa gwethera itũra rĩu rĩtagwo rĩa Huruma Title no rĩu ndiahotire kũrĩkia ũhoro ũcio njuge rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maingĩ njĩkĩrĩire gũtigĩrĩra itũra rĩu rĩa Huruma rĩagĩa na title nĩgetha andũ acio nao mahote gũkũria itũra rĩu mahote gũkũria itũra rĩu undu ucio ungi ni wa kuria City Park thoko ya City Park na maundu maria mekuo ku thoko ya City Park tu na thina munene nino iroranite na Aga Khan thina uria naguo tu naguo munene no muriano wa ithu ya Gikuyu andu kiumbe magatiga thoko iria ithondeketwo ni thirikari na ikahuthira makiria ma milioni 200 magathie makanjia thoko ingi ya kiumbe ku naguo ndirateithia thirikari irateithia o andu anini andu aringi magakorwo mena thina mareka atia ucio naguo ni undu tuhimbiirie gutigirira atiri ni twacokia riri na twacokia ciringi muhuko-ini wa muruti wira kana muhuri biashara wa kundu gwitagwo City Park undu ucio ungi ni uhoro wa ithaka kuria gwitu Karura ni kuo mutito wa Karura ukoragwo uri ni tukoretwo na thina wa andu mokite magaka nyumba kana magakombora nyumba hakuhi na mutito wa Karura na muno kuria gwitagwo Peponi kuria gwitagwo Sigiria na Digiri Road makaiga rĩu rĩ turenda muhinge barabara ici ikoragwo igithie mutito tondu barabara ici ikoragwo igithie mutito rĩ ni iratuhuriria rukungu na kwina ngari nyingi iragera kundu kuriku kundu kuu na njuge mutito ucio ni ukoragwo ukihe aikari a Gĩthogoro aikari a muji wa Huruma na kuria kungi uboco wao muthenya tondu kuu ni kwandikitwo andu aingi muno amatura mariku macio maruta wira ku mutitu maruta wira ku mutitu tiagite andu makiria maigana rimwe ria kindu mandikitwo wira ku na monaga ciringi oro muthenya kama udio kana wanoka Karura ni wagirirwo guka Karura wone wira uria turutite ku mutitu ni mutitu mwega ni kundu ungithie uke yo gitembe na wike maundu maria mangi na be ukiuba ri tutikiwete magana maku matatu macio magana macio maku matatu ri mararuta wira wa gwika atia wa kuhe andu aria marutaga wira na kuheana mbasa ku mutito-ini uriku ku mutito-ini ucio uguo njuge ni ngoretwo ndi muhari-ini wa mbere gutigirira ati mutito ucio nduneka atia ndunanangu undu ucio ungi ni kuria City Park tugeretie gucokaniriria ithaka icio tondu ithaka icio ni ciekite atia ni cieyitwo na ikegwatirwo ni andu tutigiririe ati githaka kiu ni keirigwo na kuona gwatuika kundu ni gwatuika kundu kwega kwa andu guthia kundu kuriku itararigie kama ujari uhoro wa Gĩthogoro Gĩthogoro ku wonaga ritwa riria riagirirwo gwitwo ku ni Muringa wetagwo Muringa Farm Muringa Farm na ikari riu acio Gĩthogoro riu andu aria original riu ithui riu twite andu a Muringa ri riu guku wetaga Rundari kwari kahua nikuo aciari itu na cucu itu maikaraga kana matuaga ki kahua twanagatua ona wanaigua mundu witagwo Kihingo wa Nyambura akĩaria uhoro wa Imeri ya Kasarĩ rwĩmbo rwake rũrĩa magĩtuaga kahua kũrĩa Gĩthogoro kũrĩa Cereta nĩ kũndũ rĩu kũu gwĩtagwo Rundari gwĩtagwo Cereta ithuĩ tumagwo banana ndũĩ banana kũrĩa Karuri tũgoka kũu Runda magũrũ koguo nĩ wĩ Kagongo nĩ wĩ Kĩbagare nĩ wĩ Gacagi nĩ wega kũmenya ũguo rĩu njuge rĩu itũra rĩrĩ rĩtagwo Gĩthogoro tuna thina umwe Kamau ithuĩ turi arĩhia igoti ndukone iria tari shanties ni hoti twagite wa gwaka nyumba cia kiriu
mugunda witu wina goro to riu haria mugunda nuthu ni urakwira makiria ma milioni 70 hau githogoro hau 70 million half acre na riu juge atiri Kamau ni hoti twagite wake muhuko gwaka nyumba cia kiriu no ithuiri turi arihi aigoti thiini wa kaunti ya Nairobi na twina title ithuĩ rĩu ndegiũka nĩ twamĩona ithuĩ rũda nĩ gũtũkora yatukora tondũ kuona nĩkuo twagĩtua kahũa na marĩa mangĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno nĩ atĩ thirikari ya Nairobi ĩtwĩtagia tũrĩhaga igoti ta ũrĩa andũ a Runda marĩhaga no aitha kama koguo ithuĩ tũhutanĩtio na Runda na njĩra ĩyo no Runda ĩna mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ macio rĩ atĩ hena kĩhoto kĩroneka na kĩhoto kĩu kĩngĩoneka rĩ ona mũkombori wa gĩthogoro rĩ nyũmba itigũgĩthiĩ thĩ macio nĩ maũndũ marĩa mamwe tũko tũkĩhang'ĩra thĩinĩ wa itũra rĩa gĩthogoro na waki wa mabarabara na marĩa mangĩ no hũrani wa maũndũ marĩa matarĩ mega atĩrĩrĩ ndikandoria gĩkĩ nĩ ngũrumwo ũrĩa ndĩrwo aiko nuthu ĩkeruma milioni 70 na gũkũ nja wa Nairobi ũgĩthi kũndũ ta Naikuru, Laikipia, Taita, Malindi eka nĩ ũkwenderio na tarĩu Malindi eka no ũgũre na ngiri kĩbaũ rĩ handũ hande hinya haha na no nyendie milioni 70 ingĩhendia no kũyũrindĩra yũria ingĩendia haha njĩkĩre milioni 70 mũhuko kana 35 akorwo nĩ kuo tai ngethe mĩaramano kũngĩ Kamau no akũrora na ithuĩ tingĩera gũikara Nairobi na ithuĩ no twende gũikara Nairobi ithe mũndũ othe ndendaga gũikara Nairobi Kamau Ngai witũ arĩgĩũka tũnyitane na mabengi na andũ arĩa angĩ Kamau ona thirikari ĩno ya Hustler ndĩahe ũhoro wa affordable housing moke tũgĩe na mĩtaratara tondũ mĩgũnda tũkĩrĩ nayo moke muge atĩ tũkũmwakĩra nyũmba nĩ twĩtĩkĩrania maũndũ ma mũgũtũrĩha nyũmba irĩkũ no ndũgatweherie Nairobi Kamau tondũ nawe waimire Kiambu gĩũka gwĩka atĩa Nairobi gwetha ũtũũro gũkũ nĩkuo GDP nene ya Kenya ĩkĩrĩ ũrenda gũtũtwara na kũu nĩkĩ no meciria nyuma namo mahandũ hande hinya harĩa na no ndĩhendie rĩ ngĩena kũngĩ farm mĩaramano rĩ ngũciragia tarĩ guo wega kuga tũtirĩ ona ndĩ mwĩgithia kũrĩa cũcũ witũ wĩtagwo Wanjiku wa Mũkai tondũ nĩ arĩ na kanuthu hau ũguo rĩ no gakwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kuga nja wa itũra rĩu tũtirĩ na maũndũ mangĩ twĩna maũndũ mangĩ manene Kamau no kũrĩa ũtangĩhuha ũtangĩhuhĩra nĩ hĩtũkagĩra gĩthogoro o mũthenya no nginya hĩtũkĩre hau nĩguo na nona nĩ andũ metha tũtihingaga barabara nĩ twehagĩra barabara nduonaga ũguo no nĩ hekerio bumps nyingĩ nĩ njega tondũ warĩrĩ Kamau barabara nyingĩ rĩrĩa irakwo rĩ bũrũri ũyũ rĩ ona ta barabara ĩrĩga gwakwo ĩno wĩiguaga ya kuma Rwaka gũthiĩ nginya Ndendero rĩ barabara nyingĩ icio igĩakwo itikoragwo igĩteithia aikari aku tondũ rĩu barabara we Kamau we bata waku nĩ ũhĩtũkĩra rathiĩ no niĩ njikaraga kũu Kamau koguo ndĩrabatara gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kwa mbarĩ ya Kĩgo kana ndĩrabatara gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kwa mbarĩ ya Gĩtaũ kana ya Mũkai no mũhaka njĩkĩrĩrwo bumps rĩu we tondũ ndũgĩtindaga kũu Kamau na nĩ kũhĩtũkaga no mũhaka twĩkĩre bumps icio nĩgetha thiĩ no ndirĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ no tũkuongerera ingĩ asante wĩra ihenya rĩa gũthiĩ kũ mũturi nĩ akena mũno aranjĩra ngũre congratulations mũcirĩre waku na muonere waku wa maũndũ nĩ wa gĩkĩro kĩa mwanya mũno haya Kamau ndũngĩtũma na thũ yaku ndiranyita ũrĩa ũrenda kuga ũhoro wa mũndũ na thũ yake atĩrĩrĩ no noguo kũraurire ũrĩa Nairobi kũrathinganire kaĩ nĩkĩ atongoria a Nairobi ũguo kũrarahire kĩũndũ kĩho we gĩta nonania mbica njega ya taũni ĩno na ũkĩrĩ kuo biũ nĩ biũ thengiũ Kamau njuge wa mbere ti hĩndĩ Nairobi kwanjia kwaraha na tikuga nĩ gũgũcenjia kwaraha Kamau no Nairobi no gũtie kwaraha ithuĩ we mũikari wa gũkũ Nairobi rĩ warĩ irigo rĩaku rĩ ndũrĩikagia mũhuko kana ũikara narĩo ngari-inĩ thĩ ndũrate mĩtaro-inĩ ĩno ĩkahingana njuge thirikari ya Nairobi ĩna mũtaratara wa kwandĩka atheria taũni 3,000 na ngwĩciria atheria acio mandĩkwo taũni ĩno nĩ gũthera no taũni ĩyo ndĩngĩthera ĩkorwo we mũikari wakuo urate takataka o ũrĩa ũngĩka atĩa o ũrĩa ũngĩteithio nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku koguo kaunti ya Nairobi ĩna mĩtaratara ya gũtigĩra taũni ĩno nĩ yathera no na ithuĩ ikaria taũni ĩno rĩ no mũhaka tũcenjie mĩtugo itũ
guteaga tagataga na guteaga plastic mitaroini no muhaka mitaro ri kate ere thikana kwaura haya good no quality horo wa basari ni uheanaga basari gwaku ona nitwirika kuheana basari cia milioni 3 wodingima wodingima na huku Nairobi tuheanaga basari maita meri mwaka noho ndutire andu metagwo Friends of Karura ni CFA itukuria Karura ona ni macoka makaingirira ho makahe ciana citu basari no njuge na tukianaga basari itiganaga Kamau tondu aria marabatara basari ni ingi nigwirire thina ni uriki thina ni uri marungo ruha hena basari ya county na MP ni ari yake niguo nukuona na gaona uma nire pwa besha heago mheshimiwa Pasaris ni ifati nyita ni tuke kindu kimwe acha ifati nyita ni tuke kindu kimwe ucio aragitwo MP na ndetwo MC no reretwo women rep yuke nyitara ndeke Kamau sigire kiondo kimwe ndikaigire kiondo kimwe sigayo na mundu kiondo kiu kingitururwo Mburi abaga gwa fiu akona kwa anyonyi uraria tare kwa muthoni ndego thengie ndikanu java itako Samuel Maina Samuel Maina mundu munene muno wira-ini uyu witu MD ndi muwe kumuona ni muwe he undu uraria take okay no wega no gwiciria ndi mundu mwega tori ndikire mundu mwega wendete Ngai urajokeria uria njokagiria ndamuria kiuri but ni uracokia wega Joshua Mwangi arajira Mwesh Tops I'm watching ni ata tuna watch na ni arakena ni uria urorio ciuria na ugacokia tagwo Joshua Mwangi Nairobi ni akabira nyingi ndeciria na Karura togwa Agikuyu tu hau tukinyete hau turi ukwira andu aya atia urona atia wabere njuge atiri kama muntu kwaragia uhoro wa mirurungano aiko he county thinikanetio ni mirurungano eno ni county ya Nairobi tondu ithuĩ riria mirurungano eno irekwo ri he mbeca ikoragwo ikiura andu matiroka town koguo matirari ha rates na maria bangi ona matirari ha parking koguo county ya Nairobi ni irorirwo niki kigina na riu ni governor uria wikuo ni arangenia tondu ngina muthenya wa ira ni umwe waria maraheanire ngari cia guthima mwaki kuria kurakiheaga ni araheanire ngari cia kuma county ri ya Nairobi cirathie Kiambu kuria kwa Uhuru no menya ku ni Kiambu ni Kiambu takiwe kana county ya Kiambu ni ngari cia kuhoria mwaki itakiri no njuge hau ngihe mwaki urathire kuhorio ni ngari cia Nairobi irathire kuhorio ni ngari cia Nairobi tondu ithuĩ aikari Nairobi tutikuyagira ngui na tutiendete ngui njuge atiri Kamau town ino nayo ikiri na mathina maingi na njuge ona ni kwari uhoro wari ngari ituike cia kuherio Nairobi no aririkana na ithuĩ hau ni twareganie naho tondu na governor na tukiutithanagia nake wira o uria wothe igato muhanga twitikiranie nake Kamau na riria gwatuikite ngari ati ni kuherio Nairobi ri ni tuonaga ithuĩ ni tukuhutio muno muno Agikuyu tondu Kamau tha icio ngeheria ngari tirimu na kuria kungiri ni woraga biashara ngari icio nicio irehaga biashara thiini wa Nairobi no tukuga thirikari ya Nairobi ndikagie na mibango nige na mibango ya guthondeka tauni no guthondeka tauni tikuraga biashara cia ria umwe wa mibango yo ni kuheria ngari icio cirugamage ngara iria ingĩ irugamage Uhuru Park na stage ya kiroko iria ingĩ irugamage na kuria Garandi Mawe na kuria thoko ya Muthurwa tauni ethere ndiuria atiriri Kamau tondu riu ni gwakirwo giceceni hau Uhuru Park Road ngai ni citirite Nairobi haha kiria giakagwo haha kiria giakagwo haha Uhuru Park na giakagwo ni NMS ri iyo nie kuringana na ni white elephant Kamau na njuge ni uhuthikio na muru wa indo cia muingi na thirikari no ihoro ni agirwo kuingirira yone ona itua ria gutuika ati kuu ni gwathondekirwo ri tondu Kamau gutire kiwanja kiu gitingiganira na ngari iria cienda gwithie handu hau no ngirona ngwiciria county ya Nairobi ni tetiganite na maundu macio ma ubangi wa town na ngari
tondu riu ningi ni maundu makigagirira siasa nyingi muno na interest igakorwo ciri nyingi kundu kuriku no tikuga ati county no ndai na mibango na mitaratara ya gutigirira mucio ni mucii urugamitie tondu mucio uyu ri Kamau ri toguo mucii munene tu wa Kenya no mucii wina andu aingi akuma na nja makambuni maingi ma kuma na nja honge ta UN na iringi na embassy ciothe cikire kundu kuriku koguo to mucii witu tu ne world the ngima Kenya ne moka na iro na kiigiriro kinene kia mucii kia Africa hendiria governor okite guku Sakaja to ne okite ajirire Nairobi icindanaga na London, New York, Tokyo, matauni maya manene no ndiracindana na tutauni tutu twihuko tutu ni ni ona tigo kwa Africa gitu ni abatirite ningi no tukorwo tukibishana na andu akuma South Africa na maybe Nigeria na Egypt irafu niko atweketa nacio ni kugutho by then keji kugutha gutho irafu iria cire matura-ini undu cio we wabo iria tori times yo wakarura juge atiriri wa mbere ri irafu icio ikiheo license Kamau ri no andu irafu tio meheaga license maheagwo ni thirikari ya county nio maheanaga license makimenya kirafu iki ikoragwo micini kana hakuhi na thukuru koguo county hau ni yakite atia yahitetie juge njira ya huthagirwo ndiari njira njega Kamau tondu riu ri tondu ni mairafu ici ni ituire ani tigutete ndatetera irafu Kamau na ni kohe kindu nyuaga ni mai muno na iria no andu acio nao ni andu maigithitie koguo county ni agirirwo gwita andu acio na kwaraniria nao aikorwo ni inegene ri ukiri mitambo ikagirwo nigetha inegene rigekate rigaki nyihanyiha rigaikara ku kurana aikorwo ni ikari aikorwo ni ikari matarenda maundu macio makorwo mekuo ri makaraniria no ndungiukira muthenya umwe kamuhinge wira wa mundu ona mundu ni aheagwo kahinda nigetha aike ati afange bigiga ciake athie wira kundu ku haya good haya ni kurikia turarikia mweshimiwa Kamau Wathuo fio ni fio kuma kuria Karura athuritwo na kiama kia Jubilee ndirero ni Pauline Gitonga ngugeithia muno congratulations MCA fio ni fio Kamau Wathuo doing great waiting for you at our health facility Pauline Gitonga nere ko health facility health facility ikoragwo haria Munju wa Huruma kuria mucii munene wa andu aria akuru kama ungikura guku Nairobi ri na uko ndwenda guthie kuinuka matura ri haria Runda Munju wa Huruma ne turi kundu andu akuru maikaraga makaheo gwa gukoma na makaheo gya kuria na magaikara wega makarihirwo ni thirikari ya county ya Nairobi ni mucio ukoretwo wiho kuma 1979 Munju wa Huruma rimwe nde kore athimo tugacere ku nyendete andu akuru muno andu akuru nigetha no githikiririe kirira kiria kiriku giteo kingi muno na andu akuru Munju wa Huruma naika o makiria mainyanya reke tutiria na wali uhoro wa ugima wa mwiri taru he thibitari koragwo ha muthaiga golf kathibitari kega gakanju gatheru ndari hau na ngeheo tutatwega muno mureciria ati horo ogima wa mwiri na njuge riu ona hau no agirirwo gutuhengerenwa ta county na thibitari yo ikarura ndikendete muno gathibitari kau ku no karua na ni thirikari ya miaka ya tene njuge horo wa ogima mwega wa mwiri thibitari citu ni irakoretwo cina thina muno wa dawa na mweri muthiru county ne twaheanire mbeca na ikigura dawa riu gwiciria andu mutire mundu agirirwo guthie thibitari ya Kanju na age dawa no tukigo kuri ona uhinyiririku wa wagi wa mbeca wa gwika maundu mamwe maria mangituma ugima witu wa mwiri kana riria andu maraheo services wiki atia ukinyanire no county ni kigeretie ati ukiri na dawa kundu kuriku kou na ningi county iri ona mibango ni kuririkana mugathe Uhuru akiuma kuitukira ruhonge rwa NMS ni makire mathibitari maingi na guku Nairobi budget yetu iriga guthondeka ta county ni turekirire ati ni gukwandikwo madagitari ni gukwandikwo manathi na aria angi nigetha tutigirire ugima mwega wa mwiri wa andu Nairobi ni ureka ati ni urakinyanira na iguru ria mothe Kamau ni town ino turaiga town ino engithera mirimu mingi no iki atia no ithire na nikio thirikari ino ya county ya Nairobi ya Sakaja ikireire muno Sakaja na muthuri ogwitwo Muciri Murata wa kwikireire muno uhoro wa utheru to ni twitikitie ati kungigia no theru
uko njui ni theru na kuria kungi na takataka ni turahota ku dispose na njira ĩrĩa yagĩrĩire ona mĩrimũ nĩ gũtuĩka gwĩkate nĩ gũthira ya gũikũrũka nĩguo thengi mũno mheshimiwa ugo horo rĩu wathiĩ mji wa Huruma wasalimia sana nikipata wakati nikuja tutembee Karura Forest nĩguo thengi mũno Kamau ona nĩ kũheka mweke gũka gũkũ kwa Inoro na ndakena mũno nĩ nderetire twakorwo nayo njokie ngatho na njuge Ngai wa muoyo arokũrathima na arathime session ĩno ya Inoro na njuge Gĩkũyũ twendane Gĩkũyũ twendane ndũrĩrĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na ĩkohe mũndũ wa kwĩtĩirie ka he andũ matwĩtĩirie reke maturo macio mekete tucoke na nyũmba twajie tushire ta nyũmba nĩguo thayo thengi mũno mheshimiwa Kamau wathuo fio nĩ fio wa kuma kũrĩa Karura kaunti ya Nairobi athurirwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ Ashira mwĩroreri-inĩ wa igua Gĩkũyũ mwendane director wako etagwo Brenda Ndufai ajĩra ena ka mountain bike karĩa goka nako tũthiĩ tu ride kũrĩa Karura Forest tuthondeke mwĩrĩ na twarĩkia nĩ tukagũra ikombe gĩa o kũu mũtitũ tukagũra ikombe gĩa gatubi o kũu mũtitũ tukanyua gatubi asante thengi mũno reke tũkinyie hau Njoroge wa Gĩthĩnjio Kai If you want to be free and